Yesu nĩ ngwendete ũrĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ waninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere wĩ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũhoro nĩiyũirwo nĩ wendo mũingĩ tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa
Venga. Ay,
Ngai na roho na Kristo Jesu mwana wetu. Twetĩkwo na Ngai na roho na Kristo Jesu mwana wetu. Twĩiguĩre wendo na Ngai na roho na Kristo Jesu mwana wetu. Igwara mwathani Kai mwega na mudingu utudagathana tene twembere aku Jehova na ngatho nyingi mwega na rwakegeo kia mokero tubete Ngai mwega na ndogotuma atume koro tumire tugakinya uko twina nayo waku turagucokeria ngatho mwana tondu muthenya kabinda karia wabangaga muthamaki warimo na riu ibinda rero wewe muthamaki Jehova mighty Father twega ndokugoca rĩtwa rĩaku twega ndokunya rĩtwa rĩaku mwathani reke ngoro cia andũ othe muthamaki tutuĩke kĩndũ kĩmwe arĩa anini na anene muthamaki tutuĩke kĩndũ kĩmwe igũrũ rĩaku rĩagatatu muthamaki wandĩke mũthenya ũyũ na marĩtwa maitũ mothe njagũtuĩka kũmandĩke ibuku rĩaku rĩaku nĩtwaraga marũa mothe mathũku ma Ngai mũno marĩa maingĩka kũthũkia ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Nazareti aba twaiga moko-inĩ maku Jehova gũkũ kĩgomano gĩkĩ ageni yetu agĩtĩo pamwe na Kristiano othe mwathani Ngai arogocwa mbetagwo Munyi na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa ngũcokeria mwathani ngatho tondũ wa kũmba kanya gaka nĩguo tũhote gũtwarithania vamwe kĩgomano gĩkĩ arĩa tũrarĩ na kũrĩa tũkĩambĩrĩria kwĩna maũndũ twarĩkanĩra mathatũ na watũgĩkaraga thĩ maũndũ mau mathatũ nĩngwenda tũririkananie nĩguo tũtakagĩa kavinda ga kũvĩngana na mũndũ atakavĩngĩka. 1 nĩ twarĩkanĩra thimũ ciothe igambaga ivorue ĩra nĩ ipathimo ivorue mwambie ivo yavota kwina rũmo rwa mũthũngũtho kĩgomano ta gĩkĩ andũ makĩna kũmaka rĩu na ũhoro ũcio ndũgĩkorwo wĩ mwega atungatĩri ona cianyu nĩ mbicĩrĩ nĩ mwĩkagĩrĩrwo nĩ ciana nyĩmbo icio cia mũthũngũtho voria imũngĩtĩkĩra nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩna thoni thimũ ya mũtungatĩri agambĩte rwambo rwa rĩrĩ kũiĩ gũtarĩ matu kĩgomano ta gĩkĩ tũtingĩenda tũgakinya vau no twĩtĩkĩre tũvorie thimũ cietũ na nĩkĩenda rĩu tũhote kwambĩrĩria mũtaratara wega ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩaguo 1 2 3 ĩra nĩ mwĩcimwe karĩthĩ mwĩreirie karĩthĩ mwĩrei mwĩcimwe karathĩ rĩu nĩ tondũ kanya gaka kanitha yao nĩ kathira haya Holy Trinity na nĩyo ya mũthia ngwĩciria Holy Trinity arĩa akinywa tungatĩri na makora mate akinywa matu na mbere na program so nĩngũria mwalimu akaribithie Bishop ũrĩa gũtũthomera mathani nĩguo nake Bishop Kariuki wa Theosophist akena tũtongoria na kũthoma mathani na nĩreciria ini no mararegister nyĩmbo ciao na nĩreciria nacio rĩu kwaya nĩ twavinga tondũ rĩu twarĩkia mathani tũkĩte rĩu kanya rĩ gakunĩrwo nĩ kwaya na njĩra ĩkuve mũno nĩkĩenda tũkĩnathiĩ na mbere na program no wega nĩ mwĩrei ciakinya thaa kenda ĩrũngie rĩu tũgakorwo tũkinyĩtie maũndũ nĩguo tũkamanukĩra ikifika saa 9 tutamaliza ire Musa aere andũ othe metherie makuĩrĩria kĩrĩma akaiya mahe mathani makiura maigua marurume na hangwa makiuga kava Musa mayoro nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba ya ũkombo ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiganie ndũkanethondekere mũhianano mwacũie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ kana gĩgũkũ thĩ kana kũndũ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ ndũkanacinĩmĩrĩre kana ũcitungatĩre nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩwĩru ngakinyithia ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa
ndukana gwetere ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru nigukorwo Jehova ndakoiga ati mundu ndehie uria ugwetaga ritwa riake na itheru. Ririkanaga muthenya wa thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja kana ũyũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩgetha nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa thabatũ akĩwamũra. Na tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩ magũtũũra bũrũri ũrĩa wetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩng'enyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũcumĩkĩre ndungata kana mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja kana ndego yake kana ndigiri yake na kana kĩndũ ona kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Amen. Kiugo kĩnini kĩrĩa ngũkindĩria maathani nakĩo kĩ thĩinĩ wa gũcokereria maathani ithathatũ. Okay. Jesu agocwe. Gwatuĩka ndigĩre mũndũ ũcio ũngĩ kanya kau auke akindĩrithie maathani. Ngai aromũrathima. Bwana asifiwe. Twina kwaya 13, kwaya ile registered, kwaya 13, na kwaya ino nireciria wa kwaya engi na rwombo rumwe ni magwetekera maveka veka tukenarikia na ithenya twawegai twawega maine kama tikaine aya injiri kwa mugo makora mayevangu mambiririe torogo ciandikitwe macoka marumirerwe ni Kenya Full Church ya Mugwe, macoka marumirerwe ni Holy Litany, macoka marumirerwe ni Karathire matongoretwe ni Chairman Holy Spirit Gikuri. Aya vai wanakwaya ingi ava ni ngumwira ritwa riayo. Then tuna Ejo Dancers akaringare Raja tulipake
Kenya Full Church Mugu mauka wabele kendase mwenye na huno wasende magito nyagawa Kenya Full Church ya Mugu mauka na hapo mbele Kenya Full Church Mugu Kenya Full Church Mugu mauka na hapo huno kenda matonyere Kenya Full Church Mugu wakute hapo Kenya Full Church mauka na hapo Kenya Full Church Mugu makara maya wabele kendase mauma Kenya Full Church Mugu makena tonya Kenya Full Church Mugu Kenya Full Church Mugu makena hapa Kenya Full Church Mugu makara hapa. Asante sana kwa hao waimbaji, makofi. Ai mogari kabebeke yake kwa mabai. Nenye mwene dodo alire Holy Rita ni naume barageria Holy Rita ni mauka nawa Nebuo naume barageria kuina Holy Rita ni mauka nawa Nebuo naume barageria wakwa mageta nyasio mauma Holy Rita ni Akerire mwangamia keronoka Akalira Holy Rita ni makoro maya hapa makoro barageria Holy Rita ni Holy Rita ni barageria mautanawe Haya makofi kwa hao waimbaji tuwapigie makofi Holy Rita ni mama mkema kana kiandabe cha kimaruri Holy Rita ni mwogo terere barageria Holy Rita ni barageria Aya, Holy Rita ni barageria Magani de bogeta bogeteke Nota como magani de bogeta bogeteke Asa Ondo nini dodo alire deire Holy Rita ni nesi mwe mareri Holy Rita ni Asio makio makanamo mugenya ga Holy Rita ni mwoto terere Holy Rita ni mwoto terere Jemo nesi Holy Rita ni Ana kenda matongoria maukene benya Holy Rita ni waikie sasa Yokore
kore na bariye mauka na batare acha na ke baro le nikalmo bale nikalmo na ke baro le Yo corre, una maravilla, vamos a hablar, yo corre, una maravilla, vamos a hablar. Yo corre, no me van a ver. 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 Aquí corre, no me van a parar. Ahora yo no voy a ver. Yo corre, no me van a ver. Yo corre, Yes, vamos lá makofi mbele makimya tafadhali. Kikoro tafadhali. Juu ya time, kikoro tafadhali. Harakisha kidogo. Wakati msemaji wa mambo. Acha kama kwa leo sasa sikekore mao na baadaye kikoro ndio tafadhali. Ndio somo mambo maya hii tafadhali juu ya time. Kikoro nyuma yako. Gekore. Aha. Tafadhali tunapoenda wote marosa video tafadhali lenguta yema. Tafadhali tudibare. Tunaenda leo professional wadai tafadhali. Wewe twende pale leo tukafikia mheshimiwa tafadhali. Tafadhali. Ninaomba. Haya. Haya, pasta waudi si alikoka kwa Gekore. Dia na boka ina wana, dia kainero. Haya, dia kainero. Haya. Haya. Hiyo ni mzuri. Haya. Okaje kunya itiro kongera na kenya kawe. Apa sebenarnya adalah orasi satu nataru. Tapi nanti aku itu gua. Kita ada digital. Nanti aku digital. Haya. Wow. Tuandre. Haya, ukiweza kutuandre. Haya. Makofi kwa hawa waimbaji. Wow. Kaba seware le peto de waktu dikito kaje kurang digital. Waktu le keren. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Songa! Wow, makofi kwao. Kweli! Wow.
Wow. Sore muni wa Sayuni. Era ziya to kinya goro to kainya itrogo. Batago koze to tikaria muno ikare makuinekia. Dios tarere. Tafadhali Dios obesi. Aya, asio makiuma ejo dancers mebangage. Tugeria kwegusa bara juu ya time. Aya. Time. Ejo dancers mebangage. Ejo dancers asio makiuma nao makoro make ponya kibarori ejo dancers. Aya, na kisha baadaye Gatumbe ejo dancers. Gatumbe neoma kwa magoka kuo. Ejo dancers mauma. Gatumbe Holy Spirit neoma ukete. Na umevangage mekage Gatumbe. Gatumbe Holy Spirit. Ejo dancers neoma kurumirira haya. So ejo dancers wakae karibu. Na kama wananisikiza ejo dancers mahali wako wakaribia hapa. Ejo dancers. Haya, ndio kuna na roho ndio kamera wako kwa roho kwa naele kabora. Bora uko kwa mosi. Haya, na ndio wakinyarwa ndio sofi. Haya. Asio mama magaria na mama wala kwa kuzuri. Wow. Ana kwa tumai lazima wai. Amundu kama wala lazima. Haya. Uone mwino wa kireu. Uone ora kwa kijiko kwa nyenje. Wao kana vyoso festival kule wakiwa mabozi tena. Wow. Uone mwino wa kireu. Uone na kanisa nyingi. Uone kwa taronia ndio msogezi yake kule. Ambisho kuwa matongoletie. Wow. Mangaino amaradi mali magia mwini wa niyo wakanina. Haya. Usio na kenera ina komakira. Na mwalia na kwa tumao kunde ayesho na maina wega. Ayesho na mangenia, ayesho na maina wega. Na nginyama ya mwini wa niyo apostol na kwera. Dios obesine magia mwini wa niyo. Wewe wasika nginyama ya mwini wa niyo. Arabu. Haya. Dios bestia que te mate kwa roho ndio atugosokeaje wao. Haya nashika vizuri. Haya wawili kwa wawili. Bas. Na mwana wala na bara mwisho na watu mwe karumbo kenje. Ogo inaiwega. Wow. Hiyo ni mzuri tunapigia makofi kwa chungaji. Haya, Dios ofesige kore. Haya, wakitoka tuwachapia makofi wanapomaliza. Nisone gwendete ole kindu giakwa oro ameya ni waninire muhonokia wakwa ukihonokia na riu nigukwenda gukira mbere we mwendani Ngai utire mwendani orone yoirwo ni wendo muingi tondu ni wambire kunyenda mbere ugeitwo thakame ni undu wa kwenda na riu nigukwenda gukira mbere we mwendani
Arabu. No wendo getekera kwina ru mutungaterie. Wendo getekera kwina ru. Mandere kwina okere karane. New foundation, mukore, very good. Haya. New foundation, hakuna kwenye maana sasa mtikage tena simu bandele bau. Wow. Aha. Gatumbe, espere, tuone chapa kazi. Haya. Mungu kwa mheshimiwa mbele ya Twina Rembo Sunday School. Anawasiliana katika serikali kama ilivyo. Haya. Mungu kwa mheshimiwa inaga mwanake. Endelea kazi kufanya kwa mheshimiwa inaga. Anakio au kama ilivyo. Haya, hapo ndio tunataka tukatumbe. Wow. Na Mungu Twina wale mwenye mbele mheshimiwa wakati sio mzuri. Haya mabomu kwa waibaji. Haya. Ruka. Haya. Ruka. Haya. Weka pumzi. Kabisa. Haya, Holy Spirit gatumbe. Haya. Gatumbe Holy Spirit ni Maria. New foundation mukore. 1, 2, 3 kamata. Asante sana waimbaji Gatumbe. New foundation. Wow. Makofi kwa waimbaji tafadhali. Haya tuanze makofi. Wow. 1, 2. Okaro gogo ni waimbaji. Ababa batani okororete okaba wega. Ono moyo wa Sayuni. Hapo tunaro gero. Ananya mheshimiwa nange bata kuruga rugo. So yone. Haya. DJ. Haya. Ai. Wow. Serious. Wow. Kanina maradine. Orang kana wone wakira. Wone wabua muno. New foundation mekore ari magaria muno. Hene.
Mugore. New Foundation Mugore. Tafadhali yote tuleteni. New Foundation Mugore. Oasis. Choir Oasis. Oasis. Choir Oasis. Choir Oasis. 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 Nimokera naba. Oasis. Wazunguka waingie pamoja. Oasis. Kama nenda kutonya naba. New Foundation Mukore. Very good. Very good. Haya, mbele bora kwa 1 2 3. Haya. Oasis. Oasis. Chop. Oasis of peace. Oasis of peace. Oasis of peace. Akatunga telimona kabako akelwa voti. Kwa na bisho kunoa vietina. Abana atakelwa voti kwa wama. Haya. Oasis of peace. Oasis of peace. Asema inajitana bisho kwao. Haya. Nabane tokera mwini oraina kwa sionde. Araona kake manyama kinyo monde na mwini one mwega. Basta hiyo. Abane tokera mwini oraina manyama kinyo monde. Haya. Oasis of peace. Yama kibaro. Oasis of peace. Era no
mukuru witu wete na toto negoro kurenga ine roho na Yesu Kristo mukuru witu wete kereka nenga ine roho na Yesu Kristo mukuru witu Jehova Ngai wa Ibrahimu wa mutura muoyo nige wota kuaga nige wota hana tamundo toto yare tore yaku muthingu mwega ni mathamari au tuikaritie nige baba muthingu mwega Yesu Kristo tora tukwirie tukiambiriria wete kere mwathani roho mutheru ekare kare gatini gaitu na riu mwathani Yesu Kristo ni thiete na mbere gutumenyerera nikio baba mutura mutu ya ha muthenya omothe nikiuga mahinda maya mwathani na wagiriire gutugerio mahinda mari mothe Yesu mwathani Ngai wa Ibrahimu etekera gwikarania na ithuĩ baba na wetekera maundu mothe tuguthii kugaya mahinda maya wetekera mwene ukorwo eri mbere hitu Yesu mwathani uragituika wa guturathima ni undu wa kuria twambiriirie kuma rucini kiroko tene na mahinda maya gutiri horuo no mutuonete ninge baba muthingu mwega we mwene nituyuritie na roho kugoca ritwa riaku ona ninge miarerie ria turaria mwathani ni akugocia ritwa riaku etekera we mwene ugatio no kambararue mahinda maria matigarite ithaa riri Yesu mwathani mwega ninge mahinda ma kuigua kiugo giaku mwathani marikia gukinyirira ri we mwene Yesu Kristo nuraikara hamwe na ithuĩ ninge migambo yaku itwaririe nawe ucoke uturathime nawe koguo mwathani kumona rogoci iragucokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku we Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mutheru amen Ni wega muno Ngai ni kuhonokia andu aya gutiri undu tungiuga no tugire ni wega muno Ngai ni kuhonokia andu aya gutiri undu tungiuga no tugire ni wega tugege Sayuni andu aingi moragia rwimbo imire kurombereria iguru tene naraika matune nilino nilino yaria menda Jesu rwimbo rwa gutoria andu aingi tandu turia haleluya tukiugereria turerirwe kithomo ni akurino na andu ni uma na riu akurino na maina no mwetekere andu maine niguo andu inai acio maukite riu haleluya erai andu maine andu ni maine riu merai andu inai andu inani merai andu inai
kunyika mundu tondu wa mundu ukire ni arenda kuona kira kirathie na mbere join bringers chap chap aya na kanitha ya prophet yogwere na ome baragiria cio mauma prophet ogwere na ome baragiria prophet ne venya Joy bringers, como go joy bringers, como go. 1, 2. Así es que uma prophet na uma o que prophet. Prophet, o guere na uma barra que já se uma toda. Prophet na nessa se mama toda. Prophet, Oguere, Prophet, Oguere, Prophet, Oguere, Sasa kane to boero kina no kana yo kire baganga yo kinoka riu mwecimu atondo mwini ono aina muno inge kiwera mu mothie te kwa ingena mu boera wainge na ndo die baro mai mwana na ranya na bana yo atere ekanyandira waga ko izakabaire madania rogoso amen ane guroro goto kariri kanwa nioma haleluya amen era nei pato boda nagatamba kibetire ku useboro kana dira amen nakwambia korona kana bana meko Israel prophet yes nebenya tafadhali Israel prophet nebenya mono prophet anatoka mabaro na rusho munyagera no kaisa usio hangekonja kweli na roho aya kwa moyo kwa mabaro in front of you teachers pastors parents and all welfare of people. Is Israel prophetic, ready to represent you? A poem entitled, oh yes, Yana Seto Serekereko. Sit, relax, and don't forget a banana star. Welcome. Wow. Wapewa maiki ingine? Nirenda kodia tere. Kidogo mwapewa maiki ingine kianda kuga mwepa mwe. Murone kama ya rembo murona mwena kanju cia kiriu. Twende sasa kazi. Nirenda kodia tere. Twerekere ku. Atene kwa twauga. Getha juki wende. Oye ano. Noya ciana cietu cia
Makofi kwa hawa watoto. Lakini mimi siwezi kamwe, maana Yesu ni super.
Lakini mimi siachi kamwe, maana Yesu yeye ni mwenye nguvu. Siachi kamwe, maana Yesu yeye ni mwenye nguvu. Kabisa, hao wengine waingia haraka haraka. Lazima tubarikiwe. Twende. Makofi ya juu sana. Kamata. Ya. Jukona ni ageni na ni ageni yang jukona ni sawa moroni ageni. Apa na asa sema tira mtani tusoke kuba. Sawa. Kanja mau kama binga kebaro. Kanja mau kama binga kebaro. Kanja ainia modia mau kama binga kebaro. Kanja ainia modia mau kama binga kebaro. Kanja mabija kebaro na asio maina umoro wa nyimbo cia kwaya nendo wa dia. Aya ruro kendiraga. Ara umoro wa kanja nendo wa dia. Ainyo ndo mundu mwini no kyaba masiri rero. Wa mundu wote mwini no kyaba masiri rero. Nitondo watai tafadhali nebe asema ndiria gotero mboro ngenya mbone tubadhiria nitwalikia kanja bana mambo naru aposto wa mundu wothe mwinu maukiaga ananigo nguga wa mundu mwinu na wa mundu wina rwimbo rwake agutete maukiaga ai ni wa mundu wothe mwinu maukiaga mbere ni mweto tarere
tafadhali nimebangia hapa aidi tafadhali. Waibali. Aidi kama kama. Kundi ndio wapi? Wewe angalia kwa nini kwa mama mmoja. Na ndio inaangalia sisi kwa sisi mwa mwanangu. Tunaona aidi maojiana tafadhali. Kama wewe ni mwimbaji kuja hapa. Aidi maojiana tafadhali. Ahí me va a quedar. Hay otro querer. Waizaji tafadhali wakuje hapa. Haya hapo tokana ndiri ya roho. Tokana ndiri ya roho. Aidi yote. 1 2 3 4 Jesus. Obole makofi mega mama. Makiume la Rungame tuvota ko appreciate andu anju ko yo nene kwa thiata kwa shuka namba iko sawa namba si so pastor siane kenda maukiriria njara ne kenda mamukethie mutigotekera ko maketheka pastor so kiriria njara go mukethie kanitha mwathani makethie wega kanitha 1 2 3 angusha haya senior pastors ayaruni anene ino ningathiria anene wanaora ivawe kogwa na tuko kavora haya senior pastors na tiengie masinia tafadhali. senior pastors wonderful marona kama isimatima senior pastors takiririe njaro gwa nene ukiririe wega kethie kanitha riu na ngethi cia wendo mwathani kanitha kethe kai mungitikira senior pastor 1 2 3 karuve kao archdeacons wasimame archdeacons ala maikuwa marungame wonderful archdeacons anega archdeacons anaotenge archdeacons wasimame sio marona kama ya tu archdeacons ukiriria hii njarasi gote na archdeacon wenge goko nonge kona rumu ndo goko na ndretekera kumira kigiriri tagiki ni arekwa ni uma sirigwe uma acio nge makamurwa ruyu archdeacons ukiriria njara ugo ni kana mukethie kanitha maketheke iane archdeacon ega ni mamutungatagira 1 2 3 makovi haya apostles ala maikuo no ukire mukire nao na muka wakwa tinao na mutumia wakwa na mutumia waku okay Ani apostles yeah. Luna tono na kanjo mera no ratuma kathinduru. Amen. Ni turatuma kathinduru abaro nyenje tekuroko. Temure mera no ratuma kathinduru. Nie. Eni. Ni ratuma kathinduru. Umere magaoka magutethie. Mugaoka mundethie. Mweri ciegana. Mweri 24. No gwikara nthi wake gana.
wa mugwanja Ukireria jorogo apostles. Hallelujah. Muvura ikarove ane mangeria ugi. Hallelujah. Era ya apostle karendi. Amen. Haya. Then tuketaruko bishops alama iko tafadhali kwa heshima kubwa wachungaji naomba mkasimame ili tukaweze kuwajua. Ofasias na bishops nere kwa nene kwa yarengi. Mathia tavuva mwe. Ana maukira vamwe. Bishops okaito ndo mararungamo. Bishops wakute. Acio ni athaka. Runa ya nio makuite mavoya. Ru mavoya maya ava ni makuitwe. Runa ya nene. Apostle. Bishop uso mundo. Kani sio siego. Apostle ruma mundo akura. Hallelujah. Overseer Francis Reti kuma Horeritani. Amen. Karoveka overseer Jacob Yuki Katani Theosophist Church. Karoveka bishop wa Theosophist. Bwani Wambati kanisa ni Ore Church of Christ. Amen. Church of in Kenya. Kweli. Halafu Bishop John Njero Oasis of Peace. Bishop John Njero Oasis of Peace. Ugai mukorino ta kiremba. Mukorino ta kiremba. Uga mukorino wa kiremba ngoro. Bishop Nathan Nyaga kuma Horeritani Kianjokoma. Amen. Horeritani Kianjokoma. Kweli. Amen. Ukanava kweli. Kweli ni ulambenga uka. Bila ukanava. Aya mauga wewe kauga kweli. Bishop Sebastian Jero Wanyaga Vision Trumpet Oretri Church. Mwana nyagoswe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mbitagwa Reverend Elijah Nyaga namu buje gikuri kirangano. Kweli. Hallelujah. Bishop Jeremiah Nyaga Horeritani Kavangari. Amen. Kweli. Yarogoswa. Amen. Bishop Daniel Nyaga kanisa le Kenya. Kweli. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bishop Rotera Kianjokoma Horeritani. Amen. Kweli. Hallelujah. Amen. Sini overseer kuma Gikuri. Kweli. Amen. Thank you. Kava kweli. Ndize kama mudhuruni amukathia. Mero beta kwa lina kama emeli tale. Ore oko Koria imaga nei igoro kwa ngai indoi. Ine kwa ando. Adurage rodane. Kamoro nagaitererwa maguta. Sio moneriana. Amore ngaine. Roga bilomere. Yando mamenyene. Moradi nerioto. Na wetererwa maguta manerune. Gaiwe kanagereria. Sio moneriana. Wamore ngainia. Roga bilomere. Yando mamenyene. Moradi nerioto. Songoria. Jesus. Kweli. Paulo Nyaganyaki, Church of All in Kenya. Kweli. Alafu. Ndio mwega. Ni mwega. Ngerogoswa. Marito nei Archbishop Stephen Kariuki, candidate Church of the Kenya Family. Amen. Haya makofi kwake. Haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Mali Archbishop Sirotere, kanisa ni Horeritani Church. Amen. Kweli. Haya hiyo ni nawe. Kweke twatigaria. Oni na tigara Yes. Ningo murarito rako tukirikio no. Wange muritagira namba. Teoma. Uboro cio ni ona gyoka wega. Yes. Riu ni mugwetekera turonga mei. Ronga mai ni mwere kaundu. Haya. Ana ipate tuvotha. Mwere tuvotha. No riu ningwendaga mbete ya kibishop nikenda ukiamurathimire sandaka icio cianyu mwenu kamukeire gate wega. Geke ni kithomo kia mbere atungatiri mataneti ya sandaka tuvurari karuvi. Na no wega ni muvi otheri turarigirwo atiri ugai.
turarigirwo mbia icio twavotha ikathie ku cokera ringi turarigirwo atiri mbia icio tukavotha sandaka ikathie ku tukenarikanira rita rimwe mwiriei uguo ravangite kuruta tunini noguo kuria vanini na uguo ravangite kuruta vanene noguo kuria vanene riu nimugwitikira murathimiro icio cie mivuko uvoro ucio nuguka wega haya bishop uko marathimire cio uka wewe mukuru uka tu marathimire cio cie mivuko riao nikenda riu tuke kirathimo gatagatire kao na family ciao twagire vu tukenegua kiugo tukenarikia service. Asante toboe no ndo asandaka ngai mwene binya wonde ithe wa mwathani witu Jesu Kristo no mutangiri wale moragira kuri we nitwore bari mwathe makire tharira thanyanya tugucokeria ngatho ni undu ngai baba no aratukomira no tukiririe pengi no ndo tukire tharira na ndagika eno tuyagimana turi na thayo na turi na kithio kia mona kithio gio turo pengi muno baba tondu kia thigeke giatura kabira karasa na unwe baba no ndo utwa muthenya uyu ne tharira muthamaki mwega pengi no ndo tukinya tuothe mwathani tuyagimana turi na thayo na turi na kithio kia moyo rungu marogoco iro tugacia gucokerera abari mbere yetu mwathani turi thiini wa kiongora giaku na twese nyombe yaku ndigende wa moko matheri baba riu niturakuita sandaka cietu baba na kure bina riri na cia moko ni maku ngikuria oirathime ona wataria mene cio muthamaki urotugo wa kumarathima makiria na makinywa muthamaki itigatuike ni cia kumaretera ugwati thiini wa mwathani no reke ituike cia kumaretera kirathimo gitumi muthenya umuthi wa urai waku nitwetikia baba kabina gaka tukeiria na iguturetera kirathimo ni iguturetera thayo ona gwatogima wa mwiri riu baba kabina muthamaki baba mwathe twabona macumanira manini na manene menge muthamaki maringana ndo tugwirenda maringana no tugio tutuge na maringana kirathimo turathime ni undu wa Jesu Kristo mwathani wetu. Amen. Tukumi Yesu Kristo tumukumingo cionthe. Amen. Tukare inthireu ona sandaka cietu pole mwauga atia niguo andu maria okwa mwavothae rumwe avothu haya uria ravangite kuvotha tunini mbuga wanatuo ni akare na ciake ni oma no voro cio naguo ni mwega riu nimugwitikira tuthokie kiugo nikenda twigue kiugo ni oma riu nimukira twine rwimbo ruru turungie ugoru tukina karibithia muvunjia akina turetera kiugo kisha pandaye mavoya mara turetete tukina voya twarikia tukina thie vuvange but before then no mone ayo wega itaugai na tondu thirikari ya mugathe His Excellency Uhuru wa Kenyatta guku to wega tugwatwo ugeni tondu thaicio tukwambagira ni tukuceragia mundu wa thirikari ya tura chief kindly uko tugwatwo ugeni riu tukina thie na mbere na program ona tukigua kiugo tumenyaga ona thirikari no eregua ni uma kiugo chief kindly sijui utaanza kupata hauka tu oka. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muliaro muothe. Thank you Mheshimiwa Honorable Eric Changi. Twina our nominated MP Cecily Barire. Nirona aria onthe maren. Good. Kogu ni muramutua ngavana tene. Kweli. Ngai aregwe mavoya macio. Kani atia? No for now, kete mjumbe wetu uria wikuria anominatetwe na ngai egwe mavoya menyu agatwika ngavana wetu ari mweri wa kanana katiguo ugai amen na ria onthe marauria ite cia politics nira mwana muyengi muno ndingivota kumutanja wa mundu andu onthe mukite gongona riri rio munthi na mukethia muyaro ringi ni betagwa Lydia Muturi Chief Runyenjes West location na ningori assistant chief wa Gitare bagu ari arugame. Amen. Okava mbere andu makuone oku ni gwake turi oku ni Gitare na nie ni Gitare mbiruri na kuri na kwa mheshimiwa musimu wa guku Gitare anga tondu mwega ucio uhoro ucio naguo ni mwega tondu ona tutirece kau tiga mukethie tu mumenye aina gitamba tondu nikia mwene muthe ni mukurino mwega anake ni mukurino ako smart one mukuvi muno ndu mutingi mona ivaria ino okire na ava ate ni wa mumone te murasa tawe. Thank you my chief Honorable Helic our MP Cecily na other aspirants ama kwa mai goko modigi
Gavana o sawa. Maritwa nĩ Marosi wa Njoa Gĩtonga na nĩ mũvonoku Kristo nĩ mwathani gũkũ mũrĩ nĩ gwakwa Rigitare Sub-location nĩ niĩ the host maumĩte kũraca so ũndũ wa mbere nĩ kũmwĩra karibuni sana gũkũ Rũnyenje gũkũ nĩ kweri gota continue nĩ tondũ Rũnyenje East Embu East County kwa hivyo karibuni sana na nĩ chief wakuo ningĩmwĩra nĩrona you are everything is okay na nĩrona thayũ mwĩngĩ nĩrona mwĩna gĩkeno kĩngĩ nĩrakena ngĩona Korino. It is my first day to be with Korino wengi hivyo na nĩndiganĩrwo nĩ gĩtamba koguo mbe mũnyovere nĩ sawa. Mbuge mũthenya ũmũthĩ nĩrakena ngĩona MC arakene chief mramenya assistant chief Korea Mbwenjero. Kwa hivyo mkubwa karibu kwetu na ninakena ngĩigua nawe bishop na kuona ni thirikari ndira murakwĩrwo mbũrwa inu ava nĩ mũndũ mũkugaga tene mũkirinu ndayangĩvewa vandu thĩinĩ wa thirikari rĩu mũtirona nĩ chief harafu hiyo ingine mnaona vile mtu amepariki tondo ni omogu mwaina ni omatene ni ne mwana na ese Mukorino ni aria matathomaga kani atia niguo kwagendaga na tene twera kwa Mukorino ni andu aria athenu lakini saa hii si mnaona vile Mungu amenya mengi turakena tukiona wa MP uria umite Gitare ni Mukorino koguo everything kila kitu inaweza tendeka. Siana sietu, siana sia wa Korino msome kwa bidii. Kwa sababu serikali imefungua mlango kila mahali. Na hakuna mambo ya kuangalia kiremba ama kuangalia vile unaonekana. Ile natakikana ni masomo. Ni sawa sawa? Gũtirĩ vandu mũrango vingĩtwe wa mundu ena karatathi. Gũtirĩ vandu mũrango vingĩtwe mundu ena nidhamu kana mundu ena discipline. Hakuna mahali mlango umefungwa. Kuko nengiwa thirikari tokete tondo tukapa invited guests hapana katũregwire ate guku gwetu kwina magongona menyu guku tukiuria how comes mungi kura mwena magongona atia thĩinĩ wa area yetu tutese na no nginya tungĩũka ara tukwate vamwe na nyue angarwa muthie kwa andu ene mataikuo hapana koguo tugire tuke tukorwo turekimia vamwe na nyue turathimwe vamwe na nyue na thirikari renda mundu wothe as far as urekora kwagirire no ureka maundu maria magirire koguo tukite na thayo tukite tutuoigue turathimwe vamwe na nyue na twigue maria monthe murenda muthenya ũmũthĩ na makiria kugemia kikaro giki wikamia Rũnyenje ũmũthĩ Rũnyenje egemetwe na white na nĩ turakena tone twese mukiumira Rũnyenje oguo ni mukuoneka kweri kurai no ndu mugeni na ni kwira ciana cia Rũnyenje atwana korwe wa karereko ati no thie guru kuma nthi ukathie ko iguru na wonekane no ndu wa gitio kiu kia ukorwa nwikite mandu mara mothe magirire. Kwa hivyo karibuni sana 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 ni wambugire campaign ile kuo na siekwa na thayo tonirona ũmũthĩ tweke na thayo mwingi twendane na tweke uria Ngai endete na tweka ũguo muthenya ũgweto wa tariki 9 mweri wa kanana tukarikia maundu metu wega gutai mbara. Ngai amurathime na mweke wega. Asante sana. Rĩu nĩ twamenya tuyagitire
tere turakuma thari mega mathenya Jesu Ngai wa Israeli kabira yake gatũthiĩte kũrĩa mũgate mwega wa kĩrathimo Ngai wa Israeli gĩkiugo gĩkĩ tũgĩthikua mavinda ma magatũrũme kaũthingu gĩtuĩke gwaka meciria gwatana mĩeri ĩtũ mũthamaki Ngai wa Israeli naguo oro waku ũtũtongoragie Ngai wa Israeli mũthenya ũmũthĩ kĩũkwendeka thiga kĩririkano tũkũvanda kũvĩtũkĩra kiugo kĩa mũthenya ũmũthĩ rathima mũvunjia rathima mũthikĩrĩria wendo wa Mwathani Yesu Kristo Ngai arĩki mũkũũri witũ. Thank you. Aya basi naomba tu makofi kwake. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Amen. My name is Daniel Mwangi. Rĩtwa rĩakwa rĩtagwo Daniel Mwangi. I'm saved. Nĩ mũvonoku. And I love Jesus. Na niendete Jesu. I've come here because of courtesy of Eric Mushangi. Mbũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa Eric Mushangi. And Pastor Paul. Na Pastor Paul. What I can be able just to tell you. Ũrĩa nĩngĩenda kũmwĩra is that always trust in God. Nĩ atĩ hĩndĩ ciothe wĩvũkage Ngai. And always be prayerful. Na hĩndĩ ciothe ũkorwo wĩ mũvoi. And may God bless you. Na Ngai aromũrathima. Thank you. Basi Bwana wabariki. Ngai aromũrathima. Wewe nina wakati mwema, nashukuru sana. Na mũkorwo mwena mavinda mega na ninacokia ngatho mũno. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sijui nitumie Kikuyu. Ndicie ningĩenda ndũmĩre Gĩkũyũ. Aya, niĩ njĩtagwo Paul. Ngaho nyumĩte gũnjiarĩirwo Mũrang'a no njikaraga Mombasa na nĩkuo ndutaga wĩra wa kanitha ngoragwo ndĩ mũtungatĩri kũu thĩinĩ wa parish ĩyo ya Mombasa. Tũkoragwo na kanitha Malindi, Mombasa na Taveta na kũu nĩkuo tũikaragĩra na famĩlĩ yakwa tũgĩkenagĩra Mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Nĩnyonekete gũkũ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩtũyaine na mũheshimiwa na nĩ mũrata wakwa mũno na nĩtũkĩhoyaga Ngai na tũgetĩkia maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndĩna ngeithi cia mũtungatĩri wĩtagwo JJ Mombasa anjĩrire ndĩmũgeithie mũno nĩ wĩra mũingĩ asiwe sana. Ũguo ndĩ haha na JJ. Ngai arogocwo mũno. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mahinda mahana rekei tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda gũtwĩra mũthenya ũyũ mwega. Tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 16 kuma mũraini wa mbere tũikũrũke hanini nginya harĩa ngũkinyia. Nĩndamwĩra njĩtagwo Pastor Paul Gahu na ndungataga mwena wa Coast. Rekei tũthome. Ningĩ Jehova akĩĩra Samueli atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya hĩndĩ? Kuona atĩ nĩndĩmũregete atige gũtũũra arĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Iyũria rũhĩa rwaku maguta ũthiĩ ngũrekie kwĩ Jesse Mũbethilehemu nĩgũkorwo nĩndĩoneire mũthamaki thĩinĩ wa ariũ ake. Verse 2. Samueli agĩcokia atĩrĩ, ndakĩhota atĩa gũthiĩ? Saũlũ angĩigua ũguo-rĩ, no kũũraga angĩnjũraga. Jehova agĩkiuga atĩrĩ, oya mori ũthiĩ nayo uge atĩrĩ, ndoka kũrutĩra Jehova igongona. Na wĩte Jesse igongona-inĩ rĩu na nĩndĩrĩkuonia ũrĩa ũrĩka, nawe ũgĩitĩrĩrie maguta mũndũ ũrĩa ndĩrĩkũgwetera rĩtwa ũmũnyamũrĩre. Nake Samueli agĩgĩka ũndũ ũcio Jehova oigĩte, agĩkinya Bethlehemu, nao athuuri a itũũra rĩu magĩgĩthiĩ kũmũtũnga makĩinainaga. Haleluya. Na akĩmoria atĩrĩ, ũgoka na thayũ kana? Nake nĩ thayũ, ndoka kũrutĩra Jehova igongona. Wĩamũre gwĩtheria mũke tũthiĩ igongona-inĩ. Ningĩ agĩkĩamũra Jesse na ariũ ake akĩmatheria igongona-inĩ rĩu. Gũgĩkinya atĩ ho akĩbara Eliabu akĩĩra atĩrĩ, ti-itherũ mũndũ wa Jehova ũrĩa ũgũitĩrĩrio maguta ekũrũgama mbere yakwa. No Jehova akĩĩra Samueli atĩrĩ, tiga kũmũbara gĩthiithi kana kĩũga kĩa ũrĩa araihĩte, nĩ ũndũ nĩndĩmũregete. Nĩgũkorwo Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga. Mũndũ wa gũkũ thĩ abaraga one ũrĩa mũndũ atari akĩonwo na maitho, no rĩrĩ Jehova abaraga ngoro thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmũhe ũhoro wa kiugo kĩa Ngai
na theme ĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wayo nĩ ũhoro wĩgiĩ maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Maguta ma Ngai. Maguta nĩ tũĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩhũthĩkaga maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ kũrĩ maguta marĩa mendagio ma ngari, nĩ kũrĩ maguta marĩa mahũthagĩrwo mũciĩ ma tawa, nĩ kũrĩ maguta marĩa mahũthĩragwo ma kũruga irio iria tũrĩaga. Ũguo maguta nĩ makoragwo na hinya na nĩ marĩ ũhoti mũnene, tondũ maguta nĩ metĩkĩragia mwaki wa kane, maguta nĩ metĩkĩragia kĩndũ kĩhote gũthiĩ harĩa kĩngĩendwo, maguta nĩ mahũthagia mũthiĩre tondũ nĩ marĩ hinya na ũhoti wamo. Arogocwo Mwathani. Rĩu ngĩaria ũhoro wa maguta, ndĩrenda wambe ũnyite maguta nĩ kuuga atĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa maguta me handũ nĩ hakoragwo hena ũhoti, na hagakorwo hena ũmenyo, na hagakorwo hena ũiguano. Nĩ tuona mũndũ wa Ngai wĩtagwo Samueli, na Samueli arĩ mũnabii, na nĩwe warĩ mũtirĩrĩri bũrũri wa mũico thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri kana thĩinĩ wa mũthiĩre wa Isiraeli. Nĩwe warĩ wa mũthia, tondũ kuma harĩ Samueli maingĩrire kũrĩ mũthamaki wĩtagwo Saũlũ. Na Saũlũ nĩ arĩ mũthamaki wĩna hinya na wĩna ũhoti na wĩna igweta thĩinĩ wa thamaki arĩa tũiguaga thĩinĩ wa Bibilia. Arogocwo Mwathani. Na nĩ kwarĩ na mũnabii kana mũtongoria ũcio wetagwo Samueli. Na Samueli nĩ mũrũ wa Hana, na nĩ tũĩ wega Samueli nĩgetha onekane nĩ gwakorirwo kwĩna kĩgiano kĩnene na kwarĩ na thĩna mũingĩ. Na Samueli ndaciarirwo na ihenya ta ũrĩa nyina angĩendete, tondũ nĩ ahikĩte mũciĩ warĩ na mũtumia ũngĩ. Ũguo marĩ arĩ thĩinĩ wa family na nĩ arĩ na ruo rũnene. Nĩgetha Samueli aciarwo nĩ kũng'ang'ana kũnene na kũhoya, tondũ Samueli onekire na njĩra ya kũhoya, ona kwĩheana, ona gũkirĩrĩria kũnene mũno. Na Samueli aciarwo nĩ atwarirwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa matukũ make ma kũnga makinyire agĩtinithio iria, atwarirwo hekarũ. Ũguo Samueli akũrĩire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, agĩthiĩ agĩkora mũtungatĩri ũrĩa warĩ kuo wetagwo Eli. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ Eli arĩ mũtungu mũno akaritũha, namo maitho make nĩ makinyĩte kwaga kuona, naguo tawa wa hekarũ nĩ wakinyĩte gũkuhĩrĩria kũbica. Arogocwo Mwathani. No Samueli agĩciarwo na agĩtwarwo hekarũ ya Ngai mĩaka ĩtarĩ mĩkinyu, tondũ Eli nĩ akuhĩrĩirie gũkua, tondũ arĩ mũthuri mũkũrũ mũno na hinya wake nĩ wathirĩte. No Ngai akĩonera Samueli agĩtwarwo hekarũ-inĩ ya Ngai, agĩkĩrĩrwo nĩ Eli na maguta ma ũtungatĩri, akĩgaya maguta ma gũtungata kuma he mũthĩnjĩri Eli, agĩkĩoya ũthamaki ũcio agĩtwarithia thĩinĩ wa anabii na atirĩrĩri bũrũri arĩa marutire wĩra thĩinĩ wa Isiraeli. Mũndũ ũrĩa warutire wĩra ũkuonekana na ũiguĩkaga wĩ ngumo nĩ mũnabii Samueli, tondũ arereirwo thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai. Arogocwo. Na Samueli nĩ akũrire na akĩmenyekana mũno, na nĩ amenyekanĩte ũrĩa ahana. Na Samueli ndarĩ ithako kana itherũ, na Samueli nĩ arutaga wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai amwathĩte. Na mũthenya ũmwe kana hĩndĩ ĩmwe Ngai agĩkorwo nĩ arenda kweheria kana kũnina ũthamaki wa Saũlũ. Arogocwo. No atanaũnina ambire kũhanda ũrĩa wagĩrĩire. Haleluya. Ũndũ ũrĩa mwega na Ngai ambaga kũharĩrĩria kĩrĩa ekwenda gĩthamake ũthamaki ũrĩa arenda. Arogocwo. No kaingĩ andũ a gũkũ thĩ mambaga kũnina magacoka gwetha, tũgagĩcererwo tũgate mahinda. No ũrĩa Ngai ekaga nĩ aharagĩrĩria ũrĩa egwĩka thutha ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa Samueli oimagarire agĩthiĩ Bethilehemu kwa mũthuri ũgwĩtwo Jesii. Haleluya. Na Jesii arĩ na ariũ ake anene metagwo Eliabu na angĩ metagwo Shama, na marĩ na hinya na marĩ atungu na marĩ ohĩgĩrĩru mũno. Na Daudi nĩwe warĩ mũnini mũno. Ũguo matukũ-inĩ ma kwamũranwo Samueli ndangĩonire mũndũ ũngĩ tiga acio agima, tondũ nĩoĩ Ngai amũraga mũndũ mũgima. Arogocwo. Na nĩoĩ Ngai amũraga mũndũ ũrĩa onete. Hĩndĩ ĩrĩa akinyire kũu, athuri a itũũra rĩu kana a mwena ũcio, hĩndĩ ĩrĩa mamuonire makĩmũtũnga
Biblia ndinauga atumia, ndinauga ciana kana yauga airetu. Biblia yoiga athuri, na athuri nio hegereru muno, tondu athuri nio mathamakaga, athuri nio mathanaga mĩciĩ, athuri nio mahikanagia. Haleluya! Athuri nio mareraga mũciĩ. Arogocwo Mwathani. No rĩrĩa monire Samueli atũnga kana athũnga kũka, makĩmũtũnga makĩinainaga, tondu nĩ maiguĩte maguta ma Samueli wĩra ũrĩa marutaga nĩ ũrutaga wĩra, magĩkĩona tarĩ Ngai woka. Arogocwo Mwathani. Na hĩndĩ ĩrĩa monire nĩoka rĩ, ũguo monire nĩ Ngai wa macerera, monire nĩ Ngai wa makinyĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa maguta ma Ngai mararuta wĩra, nĩ mageraga kũndũ andũ matangĩhota kũhingĩrĩria, tondu mokaga ta mũiyũro, na rĩrĩa maingĩra nĩ marutaga wĩra wamo. Arogocwo. Na moinaga ta rũĩ. Ngai arotũgĩra. Hĩndĩ ĩrĩa mamonire rĩ, na nĩ monete athuri angĩ rĩ, nĩ kwarĩ na nabii na thamaki angĩ, Samueli arĩ ngũrani na arĩa angĩ, makĩinaina makĩmoria atĩrĩ, woka na thayũ kana? Haleluya! Tondu Samueli kũrĩa athiaga nĩ mamenyaga nĩ Ngai woka, na harĩ maũndũ merĩ Ngai ekaga, okaga kũrathima kana agoka kũnina. Rĩu makĩmenya akorwo ti gũthira tũrathira, nĩ kũrathimwo tũrarathimwo. Akorwo ti kũrathimwo tũrarathimwo. Ngai arotũgĩra. Woka na thayũ kana? Haleluya! Nĩngwenda nawe wambĩrĩrie kwĩgekagia Samueli. Na tondu kuma nginya mweri cio twĩrwo nĩ cibu mweri 9/8 nĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ tũgĩthiĩ haha na haha twĩna mũheshimiwa. No wona watũngana nani ũkanjũria atĩa? Woka na thayũ? Haleluya! Woka na thayũ kana mũrũ wawa? Watũngana na mwarĩ wa thoguo thoko, ũkamũria mwarĩ wa ithe witũ woka na thayũ kana atĩa? Na wacemania na mũndũ kanitha-inĩ, kamoria mwarĩ wa ithe witũ woka na thayũ kana? Haleluya! Nĩkĩ gĩatũmaga andũ acio mamake kana mende kũmenya? Tondu Samueli kũndũ kũrĩa athiaga nĩ kwagĩaga magegania. Ngai arogocwo. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩrwo nĩ Jehova, oya kĩnandũ gĩaku ũthiĩ kũrĩa ngakuonia. Nake agĩthiĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Jesii nĩgetha eyamũrĩre mũthamaki. Magĩgĩũka othe. Maandĩko moigaga atĩrĩ, ciana ciothe cia Jesii ikĩgera mbere ya Samueli, nake akainamia rũhĩa rwake. Rũhĩa rũtiarĩ na ngunĩko, rũhĩa rũtiarĩ na kĩndũ gĩa kũrigĩrĩria, rwahanaga ta gĩkombe. No rĩrĩa ainamagia rũhĩa harĩ ũrĩa woka, maguta makoma makarega kuma. Arogocwo. Tondu harĩ ũrĩa Ngai endaga. Na Ngai akĩmwĩra atiga kũmũrora gĩthithi nĩ ũndũ wa ũrĩa araihĩte, tondu andũ a gũkũ thĩ maroraga mothiũ, no Jehova aroraga maroho. Ngai arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩramuona ũguo na ngĩrora ũguo, nĩ ndĩraigua ngĩgoca Ngai mũno. Na ngoiga atĩrĩrĩ, mũheshimiwa witũ Eric akorwo nĩ ahunjĩtie mũno rĩ, no korwo ndahotete gwĩta andũ aingĩ mahe ũhoro wa Ngai, no ũmũthĩ tũragera kũrĩ we nĩgetha tũkinyĩre aingĩ, andũ ta 2,000 kana 3 akĩmahe ũhoro. Arogocwo. Macio githĩ timo maguta ma Ngai? Bwana asifiwe sana. Maguta ma Ngai nĩ marutaga wĩra, na maguta ma Ngai nĩ mahonagia, maguta ma Ngai nĩ matũragia muoyo, maguta ma Ngai nĩ marahũraga na nĩ mamũraga mũthamaki. Woka na thayũ kana? Tondu nĩ marĩ na nganja nĩ ũndũ wa ngumo iria maiguaga, na mona Samueli nĩ mamenyaga kũrĩ ũndũ Ngai arathira gwĩka na itũũra. Mwathani arogocwo. Nĩ mũthenya ũyũ mwega, hĩndĩ ĩrĩa ainamagia rũhĩa rwake maguta makarega kuma, ũcio akahĩtũka agĩkĩhĩtũkithia othe mũgwanja. Haleluya! Onake Samueli akĩgĩa nganja, akĩigua nĩ agĩa nganja. No maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ amwĩrire thiĩ kwa Jesii nĩgetha ũnyamũrĩre mũthamaki ũrĩa ndĩthuurĩire. Haleluya! Ũrĩa ũramũrwo narĩ rũũru, ona no ũkorwo arĩ na kĩnyatha gĩtarũkangu, no maandĩko moigaga karĩ kamwana kanyoroku, gagathakara na gakagĩra. Haleluya! Ũguo no ũkorwo kũu nĩ arĩaga ndare, nĩ arĩaga matunda ma gĩthaka,
nĩ hakaga karĩithie ng'ondu cia ithe. Haleluya. Na hĩndĩ wathiaga ũguo we ndamenyaga atĩ nĩ mũkinyu wakwa mũrwaru ta wĩra na Ngai, no Ngai nĩ amenyaga hĩndĩ yake nĩ nginyu. Maguta ma Ngai magĩraga kũnene. Arogocwo. Maguta ma Ngai nĩ marutaga wĩra wa kũrathima. Maguta ma Ngai nĩ mekĩraga muoyo. Maguta ma Ngai nĩ matũragia. Arogocwo Ngai. Na maguta ma Ngai matithiraga na matithataga. Haleluya. Kũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ petrol station wĩkĩre ngari maguta, no ti ciothe. No thutha wa ihinda rĩigana na kaigua ngari yaku tũrenda gwathimũra, tondũ maguta macio marĩ meke atĩa? Marĩ matukanie. Marĩ maguta nĩmo wekĩrire, no ngari yaku yambĩrĩirie kũhaya bara, ĩkĩhoragĩra harĩa hothe hakinyĩra, ĩkenda gũgũconorithia, tondũ maguta mau matiarĩ kĩ? Matiarĩ matheru na matiarĩ mega. No ngari ũngĩkĩra maguta mega, maguta macio nĩ mathiaga wega na ndĩngĩgũthumbũra. Maguta ma Ngai hĩndĩ ĩrĩa makinya gũthamaka ta ũmũthĩ nĩ mekĩraga muoyo kũrĩ andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya, andũ arĩa mathirĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Maguta ma Ngai nĩ mekĩraga muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli makinyire gũthira na kuona mũico wao, hĩndĩ ĩrĩa mang'ang'anaga na Goliathũ, ta thikĩrĩria ũigue ariũ a nyina na Daudi, tondũ nĩ iteire maguta na agĩtĩkĩrĩka na agĩcoka kũrĩithia na maguta make. Haleluya. No kũu akĩrĩithia rĩ, haleluya, aitĩrĩrio maguta akĩgĩa na hinya ũngĩ wa kũgitĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa athiangire rĩrĩa akinyire gũcemania na Goliathũ, makĩaria igĩrĩ atĩrĩrĩ, na githĩ tondũ mũratinda mũkĩgiĩka, niĩ githĩ ndirĩ na Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, na thũ ĩyo rumaga Isiraeli niĩ nĩ niĩ ngũmĩnina. Nake mũrũ wa nyina ũrĩa wĩtagwo Eliab, ũrĩa mũkũrũ wao, kĩmwĩra wĩ mwĩkĩrĩri mũno, nĩ tũkũĩ wĩ mũndũ wĩ, nĩ tũkũĩ na ndũrĩ gĩtĩo. Haleluya. Gũkĩiguĩka ũhoro wa ritũha mũno, no tondũ maguta ma Ngai nĩ makanaga na nĩ mahĩahaga thĩinĩ wake. Haleluya. Akiuga mũndũ ũcio nĩ niĩ ngũmũnina. Ona andũ othe makĩmaka, tondũ mũndũ ũrĩa ũraninwo nĩ wa biti ta 15, tondũ nĩ kĩruka kĩa Anabiri, mũndũ iria ndaihana marimũ. Nake mũninani nĩ ngirikimia mũndũ arĩ kũrĩa thĩ. Ũguo meka mathabu makona haha tũgathira rũcinĩ gũtanakĩa, no nginya mangĩagĩire nganja makĩgeria kũmũhe nguo, no harĩ ũira arũgamirie. Akiuga rĩrĩa ndĩ kũrĩa rũru-inĩ ngĩrĩithia tũgondu twa baba-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa nduba yaguthũkĩra mbũri-rĩ, ndĩmĩnyitaga ũguo ngamiunanga ngateithũra kori. Hĩndĩ ĩrĩa mũrũthi waguthũkĩra kori ũkarũma-rĩ, ndĩũguthũkagĩra ngaũnyita ngambucu ngaũgaganyũra ngaũnina ngahonokia kori. Mũndũ ũyũ nĩ ngũnina. Arogocwo tondũ arĩ na maguta ma Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa akinyire hau makĩng'ethanĩra we oire tũmahiga tũtano, nake ũrĩa ũgĩũka na itimũ rĩake inene na akĩmũcinĩra, ũgũka kũrĩ niĩ kaĩ ndĩ kĩ? Kaĩ ndĩ ngui? Haleluya. Ngui ona tũtirĩithagia na tũtirutaga biacara ya kwendia ngui, tondũ Ngai agandendaga kĩ ngui. Na akorwo nĩ ũrĩithagia wendia rĩ, ndũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndagwĩtĩkiria rĩa ciothe. Hau rĩa ciothe ũkarĩigana kwa igana, na maguta ma Ngai matigakuma thutha, tondũ nĩ wĩra waku ũcio. No icio ingĩ warĩithia na wekarĩ ũruta gĩcunjĩ gĩa kĩ? Gĩa 10. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa wamũrire kaĩ ũkũkora kũrĩ niĩ kaĩ ndĩ kĩ? Kaĩ ndĩ ngui? Maguta ma Ngai makĩrakara magĩtherũka me thĩinĩ wa Daudi, magĩtherũka. Haleluya. Nake akĩoya kĩgũtha na tũhiga twake na ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jehova. Haleluya. Na ũndũ wa thayũ wa Jehova akĩrekereria kanyamũ gagĩtonya, mũndũ akĩgũa. Ngai arogocwo. Ngai maguta make makĩruta wĩra matibataraga kwĩgia mũno, nĩ marutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ marutaga wĩra wa gũthamaka ona wa kũrathima. Tarekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, ũngĩkorwo mũtungatĩri ũrĩa mwĩ nake ndũmũiyũkĩtie, ndũmwendete, ona nĩ ũmwaragĩrĩra, ona nĩ mwaragia na ciana ciaku, ũmũtungatĩri Paũlũ rĩ, wonaga akĩaria atĩa? Wonaga agĩthiĩ atĩa? Mũtikanamũgeithie.
kai mutonaga na ndoe kurugama wega ona kanjo yake nduonaga hage kahuguka na thutha anga nduonaga nginya uria athiaga nduonaga rimwe aragia karemwo ni kwaria ugakiaria ugakimukirira maguta mau urokirira oguo ungikorwo wina thina mundu ucio athia kuhoere maguta mau matingiruta wira hariwe matingiguteithia arogocwo ungikorwo mundu uria ugutungatagira ena maguta ma Ngai ona mangikorwo ni andu atano haleluya tondu maguta ma Ngai ti gikundi kinene ni andu ona andu aya na mundu kuhunjiria andu aria mamume thutha ti guthaka nake mundu ucio na korwo ndari aingata ndaimono kana akariukia mundu no ni ugaga haleluya na ameni na Ngai ageka undu maguta ma Ngai ungimokirira ni gukurega makuregaga ona ungithio uri mahoya milioni imwe arogocwo handu ha kuhona ni thina wonaga tondu ni uhurite maguta mariku maguta ma Ngai me wira-ini ni mari hinya wamo arogocwo na maguta ma Ngai ni mariukagia mundu ni athiaga kwi mundu wa Ngai ainamite ngoro mundu ni athiaga nyumba-ini ya Ngai ena mathina haleluya na wono erwo moko matheru na iguru na ndauga moko matheru ndinauga moko erwo moko matheru na iguru hinya wa Ngai ugaikoroka murimu wa malaria ugathira bara mucie igathira njohi igathira Ngai akarugama maguta ma Ngai makonekana arogocwo iraria murigainie tiaga maguta ma Ngai haleluya iracio ngitiaga maguta ma Ngai o kanitha ria uthiaga wendo kamake kana niriku kana niriku uria uigitwo hau na niugaga rekei tuhoe na mukahinga maitho menya ni mwamure gutongoria arogocwo angikorwo niugaga ukirai tuine na mugokira kanitha-ini gwitu ni kuri ciana na ni kuri hindi tukoragwo na service ya ciana cia Sunday school ciana nini na hindi ria twina Sunday school service ungiona uria ringi utwiraga tukire tuine ungikorwo wina mundu wina gitio giaku no uregere giti-ini no njiguaga twerwo atiriri ciana cia Ngai ambuinukeni simameni wote tuweze kusifu ngona nginya aguka wao mokira makinogokaga maguru na mahindi na magokira ona ni tikarire thi muno no ri uramera ni mundu munini tondu hindi wararia ni maguta ma Ngai mareka atia mararuta wira glory to God na maguta ma Ngai ni mekiraga muoyo tari witura riri rero nyenjes ngumwira nama ndi thiini wa mwathani ni mukuona ugaruruku munene muno haleluya na ni mukuona thayo wa Ngai na njira mutari muona tondu ni muhete maguta ma Ngai kamweke ni mwetikiritie Ngai arogame itura riri ni mwetikirite kuva micii muke muthamakire maguta ma Ngai ni mekiraga riri arogocwo ni mariukagia maundu maria makuite na ni mekiraga muoyo kuria kuronekana ta guthirite tondu na hinya wa gwikira muoyo maguta ma Ngai ni mari hinya wamo haleluya riu ungikorwo ri haha na wanakiaririra maguta ma kanitha uria utari wanyu tiga wanyu nduri thina no ucio ungi wahota gukorwo nduiguanaga naguo riu ni unugaga ta riu ni kanitha witu witagwo AJCC na ndauga Bishop Rutere niona ngihoya ndingihona reke ngwire ona ngikomana nawe njira-ini ona kuhumbire na kanjo tiga kugeithio na guoko ndungigua wina thayo arogocwo na maguta ma Ngai ti ma mundu we mwene ni motungata wa bururi wothe na ni motungata ma andu othe haleluya na Ngai ni onekanaga ikiro-ini ciothe maguta ma Ngai ni mekiraga muoyo maguta ma Ngai ni mahonanagia na Samueli agithia gikinya kinamia rohia rukiraga kuma kuria ciangi no rwainamio he mundu gwitwo Daudi agithikwo ni maguta othiu tondu maguta ma Ngai ni mari mwaki wamo na kuma hau ni tuiguaga uria Daudi ekire maundu manene tondu ari na maguta ma Ngai bwana sana hindi ria muthuri na family akoragwo na maguta ma muthuri na akoragwo ari mutungatiri gwake mucii haleluya riu ndio kana mukunjukirira hindi ria muthuri na family yake agirire gukorwo akimonia njira ya Ngai tondu niwe wina maguta ma muthuri family-ini iyo glory to God
na nikio maandiko moigaga ati athuri mahoyaga makiaga moko mao na matheru na ki ndirauga bishofu na ndirauga athuri a kanitha na ndirauga athuri aria mathokoma na ndirauga itonga athuri mahoe makiaga moko matheru na ki na iguru haleluya nayo family yake ikoiga ameni na kio githingithia gigoka mucucio kagira wahota gutura ukumagirwo ngoma nyingi muno na itithiaga wahota gutura o hindi ciothe waigua handu ni utengeraga waigua akibishop ni oko gatengera akibishop ni munene na akibishop wena maguta maingi gukira bishop gwito gukinyete bishop akibishop ni munene ugatengeraga kuigirira moko haleluya no handu ha mathina mathire makaga gwika atia makaga guguthira tondu ni uregete kwamukira utungatiri uria we gwaku nyumba na muthuri akorwo ni anyuaga njohi kana ni murebiri mutumia na tondu tumia muri arathime ni Ngai tondu nyone ndirona igitungiara laini hahari na tondu ni muhetwo hinya wa gukurana ri hindi iria gite kiu kiingira njira ingiri ndukioe gite kiu uikarire haleluya na uge ndetana na Ngai ni agukuigua gukiri na maguta ma Ngai thiini wa family thiini wa mucie waku wahota guturwo negenaga muno ukoigaga igo kumuhunjia noka ona bishop anoka ona apostle anoka ona munabii ni areheta ndumiriri 3 na 4 na 5 nigukitwo muno guku no gutire kwagia na hinya wa Ngai hindi ri ungitekia we haleluya ona we mutumia na ni witeketie Ngai urugame na uma uge maguta ma Ngai ni maingiraga ithenya riria hatari Ngai no egukuhuthira na ni ugwika ciama na moriru Bwana asifiwe sana maundu mangana matirabatara gutinda makiugiririo muno ona matirabatara kuigirirwo moko maingi ni ukuthira nimo ni ukunoga muno ungebia kuigirirwo na miaka 20 ri ugakinya 50 ri ndwakiengirwo kihara ni moko maya ona kwanikire baiti agitarukire ikigereine maretiguo ni ungigikorwo riumaga gatengera na kuu na kuu ri niki kiratuma wagage na goko itura riri ria runyenjes kwina Samueli haleluya uria uigitwo ni Ngai na wagereire wa muonoka uga ungiona Archbishop Rotere uyu ungimuonoka ni hendaga wituirie wega ndio kana uyu uguo ni kuri andu matunganaga na mutungatĩrio na njĩra-inĩ no kona mundu agĩkorwo nĩ ũcio reke twehere ahĩtũkaga ũngĩigua ndanauga kiugo ti kũũru ndangĩgũtiga ũtheri haleluya no nginya thiaga makona mamuona ũngĩona ũrĩa oka kanitha-inĩ gũkũ kwĩna kĩ kwĩna ũhoro haleluya ĩna warĩa monagwo nĩ andũ mamuona akorwo nĩ igũrũ nĩ rĩikare tũgwĩka atĩa hau ĩtondũ harĩa andũ maugaga kaba rĩikare akorwo igũrũ nĩ rĩaya kaba rĩke atĩa akorwo Ngai akagaya muoyo naya kaba njĩke atĩa ĩni tondu maguta matiraruta wĩra wega rĩu mũndũ ũyũ wa Ngai ũkĩinũka no gĩthiĩ na njĩra thiĩ ũkiugaga ndĩmũitĩrĩrio maguta wa Jehova glory to God maguta ma Ngai nĩ mathamakaga mũno na nĩ maninaga mathĩna na hĩndĩ ĩrĩa andũ megwĩtĩkia Ngai nĩ amekaga wega nĩ kũrĩ maguta Ngai agocithagia namo mageraga kũrĩ aciari nĩ kũrĩa mũndũ ahikanĩtie na kũrĩa mũndũ na kũrĩa mũndũ aciarĩtwo rĩu rũgano rũrĩ haha twĩrĩgĩte gũthiĩ mahoya tukiuga tũhoere mũndũ warĩ na tũmathĩna we ũrĩa andũ makĩhoyagĩra mũndũ na tũmathĩna twake agĩgĩtũre tũkĩmũhoere tũgĩgĩta na igũrũ tũkĩhoya rĩa mbere tũkĩrĩkia tũkiuga tũtinaigania rĩ nĩ tũgũcoka njoko ya kerĩ haleluya tũcoka njoko ya kerĩ kũhoya rĩ Roho Mũtheru rĩrĩa rĩugire atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tũraigua inegene matũ-inĩ makwa na kĩgamba ruguruguru ta nyũngũ ũyũ guo tũkĩũria nĩkĩ angĩkĩigua ta ũguo nĩkĩ githĩ ti ciugo ciario tondũ kũrĩa ahikanirie oima ũguo ndarĩ eka atĩa rĩu ona ti ndokĩrwo icindwe itoke ona ngĩrwo peperuka ona ngĩrwo ruka ona ngĩrwo irare haleluya ũgũkĩra na ngoma icio tondũ kĩhonia maguta ma gũkũninĩra thĩna meko ũrĩa haleluya hau atumia nĩ njũĩ makenete mũno na nĩ wega kũrũmbũiya maũndũ ta macio ithe tiguo he mũthuri wĩrĩgĩte gũkua
riria gwathire gwetha uria angithikwo kwa gikorwo ni endirie mugunda na akihengecana na andu ao. Andu acio a morio makiuga matimui na matikumwenda matikumuthika. Ni undu wa kurakara tondu ni ahuragia ndaka muno ri ahikania ri arutire anga ciringi 200 ni matuku ma gatena tene aumira uguo ri kuda ri acokana ndari akinya riu aturaga negenaga hindi ria nake akinyire ihinda tondu ni ageire ciana ni ekureherwo indo arie ni ndingienda uguo uga ndingienda uguo hindi ria arehagirwo indo na akamuthuri uria agitumana akiuga ithie cikario ikiuma muhuko uyu ineanwo nyambe ndeherwo ndie muthuri aiguire te kugwa kigeria kuga nyina nume mundu akirwo rumana akiuga nyina njarie ciugo njuru akirwaria haleluya na kirumi kiugo na kirumana no wira watu gitire handu kingiruta wira mathenya rogoco rekei kuria tumite tondu kwina maguta uthoni wa mundu coka kuthiorie maitu uthiorie baba ni ndoka na ciringi 5 haleluya injo kana kagondu turie no ukethe haleluya no ngiona mundu muciari akinyite kuhuruka ahuruke agikuragireria ndu wathie menya wina thina munene muno na ndirenda kumwira kanitha na munjigue kanitha na mwana na kiremba kanitha ugita thina no kora njira tondu ni kuri njira ya roho na ni kuri njira ya mundu na maundu ma mundu makahingirio thi wa roho tugeterera uria ekuga twike guo arogoco gutire roho wa Ngai muici gutire roho wa Ngai ungeia haleluya roho wa Ngai ugikwira atiriri we Paulo mutumia ucio wahikirie na kuria ni ndatigire thiri unjire atiriri werwo ni warekerwo thiri ucio na Ngai ni egukuhe hinya muingi gutire tondu muciuria ria no arauga atia kairetu gakwa ga thiri oguo ndimonage makihituka na iratu na maguta mekununga na nie ndiago haha ne umbu nie na nie ndarage haha ngithwa ndihumbirite na rohi no nginya wone thina haleluya roho umite kwi Jehova ni gucokereria roho muria muru ni kuhurunjaga mundu na ki na njira yake na maguta ma Ngai ni marutaga wira na kuri aciari maathani ma Ngai hari athani riugaga atiriri tia thoguo na nyuko matuku maku meke atia andu aingi urona magikuo na miaka 30 ni kuhingirwo matuku tondu muciari uria ndamutigire akirira arogoco muciari uria ndathire tari hindi iyo ndiari ngitwara 10,000 tukiarĩrĩria tugika uhiki no tuoimagara oguo riu twina ngari twina migunda twina manyumba twina ithaka na ngienda kumuna kindu ndimuragia mathora igua atia ngamwikira 200 kiu tigitio haleluya maguta ma Ngai ni makinyagira mundu na ni magiraga na andu magacirithio nimo muno glory to God bishops tondu andu ni mariukaga na thuriri maragia atere na ndikumwatha tondu ndire na hinya toria mwinaguo ni uthondekete njira ya uthoni waku haleluya ukiwiguaga uga Ngai ni andekeire aca mwire twara mbeca na mburi iyo ucoke uke tuthie ki matuine glory to God ucio niwe Ngai uria wi wa ma na Ngai ti mutinani Ngai ti muria ki mweru ti moici glory to God atumire Ibrahimu akaguranira murio agituma mundu akimwira thie na agicoka akimunengera indo cia gutwara kundu kuriku na agitwara mburi na ng'ombe no tonga munene agitwara ku akirathimwo haleluya uguo inegene ringikorwo uthoni waku kuri inegene menya kwina thina thii uthondeke gacira na ngukwira nama akorwo ndu wathii wacera kuo utware 5,000 10,000 20,000 30,000 50,000 kana utariro iria watigitio rihe akorwo gwaku kwina king'uki githiragira o hau gutirabatarania icindwa itoke tondu ciugo iria ciakuga urorathimwo mwana wakwa kiurio thimo kiu gigeka atia gigakinya haleluya ona aria mahikanitie mataigire kuria moimire mari ona thina tondu angi moigire ni tuthie aria ni maica mao na nie maya ni mau makwa na Ngai riu mundu ucio na thina tondu ahana te wiki wero-ini nigetha tuginye hinya wa Ngai na maguta ma Ngai matuthamakire rekei tucoke baranginyo iwo kana thayo kana haleluya ngeithicio nie niciingira kumutigira ngicoka gwitu Mombasa wacemania na mundu kamoria moro wa ithe witu wo kana thayo kana haleluya
ona tugekinya mweri iria turaiga iria twetereire muno mweri wa 8 ona akora ni guthie turathie muthenya ucio rucini wina thayo kana haleluya uhoro wa guthurana ri githe tingai ugiathagiriria ona maguta ma Samueli githe twa wathiriirie nake tuheke muthamaki ngai arogocwo na ngai ni munene muno riu umuthi tondu ngai ni akite wega na turahuthira maguta maria maitiriirio muheshimiwa na atongoria aria angi meho etimo ikani atiai na niguo menya niguo ri mandiko maria kamandikitwo atia haleluya na nĩ njũĩ ndarĩ wiki ena timu ĩrĩa manyitanĩire nao nĩgetha ũhoro wĩke atĩa ũkinyanĩre na othe tũngiuga atĩrĩrĩ Ngai aromũhe ũtongoria kũngĩhoteka arogocwo kũngĩhoteka Ngai aromũririkana niĩ nguga Ngai amũrathime nĩ tũhoe Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndagũthaitha maguta maku mambĩrĩrie kũruta wĩra marute andũ aku ũhoro wa gũgwĩtĩkia ona kũrĩ aciari aitũ Mwathani ona kũrĩa twandĩkĩtwo na makĩria kũrĩ kanitha uria twetaga niguo baba wa kiroho na we iguru matu-inĩ tũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai na roho na Jesũ mũkũũri witũ tondũ nĩ ngorio ciũria ndacoka coast mũkwenda ngoiga atĩa nene mũno kĩratũmĩte tũka nĩkĩo tũrenda kũvingia twĩre Ngai nĩ wega tondũ no atũthirĩria mũrimũ wa corona na tuonthe na ma utie mundu wena torogoswa. Amen. Nataka tuombe kwa ajili Mungu ameweza kutuletea uponyaji na kisa hata kuna magonjwa yako kule nyumbani. Tutaomba ndio Mungu akaweze kutukabidhi uponyaji wa haraka. Nitucokia ngatho baba thini wa ritwa rĩaku nĩ Mwathani Ngai nĩ twatie ritwa rĩaku Jesũ. Oh yes. Tũragomanĩte thĩinĩ wa ikaru twĩ na itũmi ngũrani. Asante Bwana. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ gũcokeria ngatho mwathĩtwo na Ngai wetu. Oh hallelujah. No ũndũ wa gũtũruta mask maniũrũ nga Israeli. Amen. Na gũtũvingira maũru marĩa marekwo ma mũrimũ wa corona. Baba twacoka na mĩciĩ kwĩna mĩrimũ nginya ya cancer Jehova. Oh yes. Twakũvoaga tũrũme kaũthingu ũmenene no methirie vinya Jesũ. Nĩ twathomithio kiugo kĩega mũthamaki Jesũ kĩrĩa kĩngĩtũmĩrĩria. Hallelujah. Wa kwĩrũtũra no rotũgitĩra ndamu za Kristo Ngai ariki mũkũũri witũ. Amen. Ngai mwene pinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Oh yes Lord. Nĩ twakira kimwathi makirie tharĩrĩ tũcũthĩrĩrie metho kũrĩ we mũthamaki. Oh yes. Tũgũcokeria ngatho tondũ we watũmbire na ũgĩtũreta thĩinĩ wa thĩ ĩno ya riũa. Nĩguo Mwathani. Thengiũ baba nĩ ũndũ wa matukũ marĩa mĩaka yothe twĩkarĩtie. Oh yes. Mĩeri ciumia mĩthenya watara ĩka mũthamaki mwega. Hallelujah. Nĩ tũracokia ngatho gĩtũmi tũramĩakia bau tũkinyĩte bau tumĩte minya wetu. Amen. Ona kana kĩo gĩetũ kana kwĩrutanĩria gwetu. Asante Bwana. Tiga nenda ciaku itũkinyĩrĩrĩte. Oh yes. Baba ũkaruka mĩrango tũrekere mebia metũ mothe. Ale onda twalekia kwa marathini wa gĩkĩro gĩkĩ. Makĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Oh yes. Watũrekera ũcugua mabaya metũ bamwe mathina metũ makie kũrĩ we. Cio ciakwĩra tũratũngua tũtirĩ na mebia. Otũrebene tũtirĩ na ũboro wa mathina wa ngoro cietũ. No tũngĩkumbũra mebia metũ we mwene nĩ wagĩrĩre. Baba wa gũtũrekera mũthamaki mwega. Baba nĩ twatira metho na igũrũ kũrĩ we mũthamaki. Tondũ nĩguo ũteithio wa tũngiuma mũthamaki mwega. Rĩu nĩ twakũbana nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ wetũ Mwathani. Ũrogwata kwĩguĩra tha mũthamaki mwega. Ũrogwata kwĩguĩra tha mũthamaki. Ũrogwata kwĩguĩra tha mũthamaki. Makĩria kabira ka mũthamaki mwega. Rathima atongoria etu othe Ngai baba. Kuma ũrĩa mũnene gwata ũrĩa mũnini mũthamaki. Othe marotuĩka kũrathimĩka nĩwe. Rĩu na makĩria mawĩra mekĩre binya Mwathani. Makĩria mawĩra marĩa maratungata ndungata ciaku. Ngai baba nĩwe maratungata mũthamaki mwega. Rĩu makĩria matuĩke nĩ andũ atongoria marĩ na tha Mwathani. Na atongoria Mwathani marĩ na wĩnyibia mũthamaki mwega. Rĩu nĩ twametiria binya nĩ twametiria ũgĩ. Rĩu baba kabira ka mũthamaki mwega. Nĩ tũragweta nĩ ũndũ ũrĩa ikonomi yetũ ĩbara ya bũrũri mũthamaki. Ciugiwa na indo ciothe ciĩ igũrũ Mwathani. Atũrũrĩre igũrũ mũthamaki. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ thĩ mũthamaki mwega. Baba ũrogwata kũririkana gũtũririkana. Wĩgwetha mũthamaki ũtuga ũtũrathima. Ĩgwĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha mũthamaki. Kĩrĩa kuma rĩu ebinda rĩrĩ. Ngai baba ũrotuga ũtũririkana. Ngai baba tũkiuma gĩkĩro gĩkĩ. Tũthiĩ Ngai baba tũkĩgana kĩama gĩaku. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani wetu. Amen. Muthingu Jehova na ũndũ wa rĩĩtwa rĩa mwana waku Jesũ na kwa mbere yaku mathaa mega ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ twĩyabata kanitha waku Mwathani. Nĩtũrokĩte kũndũ gũkũ Jehova gũkũthathaiya mũthamaki mwega na gũkwĩra nĩ wagĩrĩre Mwathani. Rathima kanitha waku mũthamaki mwega Ngai wa Israeli. Ũrotuĩka wa gũtũũra mũthamaki mwega Ngai wa Israeli. Twĩna yuthi twĩna ciari twĩna andũ agima na andũ othe Jehova thĩinĩ wa ũtungata waku Mwathani. Nĩngũrigicĩria andũ aku na hinya wa kĩgongona gĩaku Mwathani. Marĩa magoka gũtharia wĩra waku nĩmo narega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wa matu na kanitha
kanitha waku uratura na tura wena riri iwe tugucokagiria ngatho na tugakwira ni wagirira mwathani netana gwaku na kirigiro Jehova no watwegwa na no arathima kanitha waku na no kwambara no gutugira ritwa-ini riaku etheru Ngai na Jesu Kristo mukundu witu awa thini wa ritwa ria murugo Jesu Kristo we uturaga tene tene ningiwe utakushaga mwathani thank you baba mutura muoyo kona no wonete kuria tumite mwathani na ningi ugacoka kurora kuria mwathani Jesu Kristo tuthiite na gwita mwathani Jesu Kristo nundu wa mirimu iria iri kuo thiini wa bururi witu wa Kenya mwathani Jesu ni kuri na mirimu iri na iremithia nyingi baba mutura muoyo iria baba mutura mwiri na dawa Ngai baba mutura mwana ingi tari na dawa mwathani ingi iratuma andu makome thiini wa tiri wa mbirira wa muthenya Jesu Kristo ingi ni turamigua thiini wa bururi wa Amerika niguo kayukite baba Jesu ningi witie muraika wa kumitira na nigetha ndikanatuike ya gukinya thiini wa bururi uyu Jesu baba mutura muonetie kigitiri giaku kenda kamia murugo Jesu Kristo baba muthingu mwega Jesu ni narega na baba mutura mwana merimu ya miuru itikira baba leo ndema mirwarite Jesu Kristo twike ndawa yao ni ndo wanda ciaku Ngai ninetie sindano ninetie ithimini ciaku mwathani netie wega waku umarigicerie nigetha macoke gutura muoyo matikana twike gukua ni ndo wanda ciaku na thiini wa ritwa Jesu Kristo ari we mukuru witu amen. Mwathani Ngai we uturaga tena tena ithe wa kirikaniro niguo mwathani Ngai wa Ibrahim Isaka Jacob Jehova we uturaga iguru urigicire ni akerubi na serubi na ciumbire nya ona thurira mugwanja ni makwina magira mwathani haleluya nitukumanie thini wa kiwaro giki muthamaki mwega kiaro nyenje muthenya umwe tugikwina mirira baba ni tondu nutuvete ateti Ngai wa matwini baba ni twisi mai na wira murito kabinda gaka maretia kura mwathani Jehova roturaga moyo itikira kumatongoragia umamenyagirira baba na makiria baba umabethayo mabinda maria maravie kwa andu aku muthamaki mwega Jehova ucoke uturirikane nundu wa muthenya ucio wa kithurano mwathani baba twi ni tubatarete ni mutongoria urongi tongoria na kivoto muthamaki mwega ndugetikire baba gukagia maroho ma mucukani maria mangi confuse andu aku muthamaki mwega Jehova wegitirige kia unene turirikane riu no tuthikiririe no ucoke matongoragie mwathani no magitagire baba no mabecage thayo mwingi mwathani na muthenya ucio wa kinya Ngai tukona bwatani waku tavoyo guo thiini wa ritwa Jesu Kristo mwathani mwonokia witu amen. Macio mothe twakuoya ungenda utuhingirie tigugwatha tugugwatha niwe ndo waku era ni ipane tukuria mwire cia kitari ni mukaribithie atokethie kia uma mwesh namba cia uma oke haya makofi kwa mheshimiwa anapokuja nekenda atokethie na tondu niona tatwa metheo na undu ni akumenya uboro wa undu mwire karibu. Haya, tuikale hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwa. The fraternity of the clergy, archbishops, bishops, na aria othe mukite atongoria aria mai gikaro giki, Mheshimiwa Cecily Mbarire, Mheshimiwa Mheshimiwa mapema, Mheshimiwa Susan Wariro, Mheshimiwa Njimi, Mheshimiwa Mwariama, Mheshimiwa Kawanjira, Mheshimiwa Njama, Mheshimiwa Teri na Mheshimiwa Mondigi na Mheshimiwa Mukunji na munene wetu chief na kulinu aria onthe mwi guku vamwe na andu mwathani arogocwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimukire
tangethia yugo ni undu wa mwathani uyu ni muthenya munene kana teguo muthenya uria munene wi hakuhi gukinya Jesu acoke uria agora mutumia mutumia kikwira anje osamaria umuaga etatuire ndimwiraga iwa iguru ndukuirie ondu oremiwa neikikoe erago ya iguru oneile wendo kariatia igairindwa matwekire ciana cia Ngai niwamagegania mwana gutiaria keri Ngai wakwa nigetha nyonerega baba iguru riuria ugakihana tia kuu iguru igicokioya kanitha wake igeno gikoira thambura ukiona uria watutwire gutia ria keri Ngai wakwa igekuona maria marinĩ nigetha nyone iguru riuria rĩrĩagia Mwathani arogocwa. Bwana Yesu asifiwe. Muyakenu muyakenu ivarori giki miaka ithiete kuthira nitwaokite guku na kivarori giki tugikorwa twina uviki ya nikenda karembagie pipo kana teguo disekane muraririkana tukigwatiranirwa kanja tugicoka tugiuka wava turi nikenda tushereke kateguo na twaye andu wengi muno na akurinu wengi makiria. Bwana Yesu asifiwe. Riu angati kwenda kwa Ngai na wega wa Ngai kuona twivo ringi nikenda tugathe ritwa ria Ngai kateguo. Riu na pipo ucio wakwa angati wega ukiavari na no wega wana twana tuke wanakorwo tutee kivarori giki muthenya ucio mbuga ni twacokire guka vuva ucio angate wega mamukethie ini atungatiri waheshimiwa onthe aria me guku our chief na andu na akurino ni ndamukethia mwiyega tumukumie Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwiyega wanani ndi mwega na ndi muvonoku. Kristo ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Andi na gikeno muno ni tondu uguo ndiramuona vau mheshimiwa agweta undu ucio ni ndambia kuririkana na kuona wega. Bwana asifiwe. No inge video ndae 1 GB kana tiguo na ndonire andu engi ngigia guoya nginya ndarigagwo we kaguku kurathia atia. Bwana asifiwe. No Ngai eka maundu mothe na gitumi giake mwene tiguo
nĩ nakena na twĩ Akorino tiga mbarie kaũndũ kanini kegia Akorino nĩ verĩtwo ũhoro wa history twĩ history kana tiguo wa kũndũ tumĩte kũraca gũtangĩereweka no nĩ twĩrwo ũhoro wa kũvoera maũndũ mengĩ mũno gũkũ tiguo kũvoera economy kũvoera politics kũvoera kila kĩndũ nĩ tondũ basic ya maũndũ macio mothe nĩ mavoya kana tiguo twenda economy yetu ĩvue Bwana asifiwe no atũvoire Akorino nĩ twĩcekere na kũvoya kana tiguo wana andũ tiguo so rĩu niĩ my prayer is tũvoere maũndũ macio twagweterwo ava itigakorwo twavoya ava twacokia ngatho tũkĩnatiga kana tiguo nĩ ũndũ kwĩna maũndũ mengĩ mũno marekĩka ona nginya Akorino rĩ tiguo nĩ tondũ rũciũ rwa Akorino nĩ rũnene Bwana asifiwe tuthiĩte kũraca tondũ nĩ tũkũvoya na nĩ tũgũitĩrĩrwo maguta ũguo twĩrwo nĩ mũtungatĩri si ndio na nĩ mbĩra arĩ mheshimiwa twĩnake ngamwĩra kũrĩa Ngai abangĩte ũgakinya ona thĩ na igũrũ ikanyitana no ũgakinya Bwana asifiwe na ndarĩkia kũmwĩra ũguo ngaturia ndu ngera mwathani kana tiguo na nĩ tũthiĩ nginya tũkinye kũu Ngai endete tũkinye tuothe Bwana wabariki sana na tunawapenda sana asante no aria wega ai sawa nĩ gĩa kũgũrũ kũu anga tũ wega ndaria wega nginya namba ya uma namba ya uma ikiugaga nĩ mũgũrĩre kĩtenge nĩ ũndũ wa kwaria wega rĩrĩa twae kĩvarore gĩkĩaragia lugha ya Gĩkũũ rĩu arĩtie akamenya nginya Kĩembu kana nĩguo wewe mũthuri wake no ũrege kũmũgũrĩra kĩtenge aya rĩu twana tũmũkethie aya Bwana asifiwe tena. Naitwa Bidan kama na ni Muvonoko. Mwega. Mbetagwa Hiram Kariuki na ni Muvonoko. Mwega renge. Mbetagwa Calvin Mutire na ni Muvonoko. Mwega renge. Mbetagwa Esther Wakio na ni Muvonoko. aya angate wega mekare nthi aya nina family members mai gũkũ aya tani mukethia ũrĩa narerirwe nĩ mamu ĩndĩ ya tene mwega na Ngai mwega na Roho Kristo arekara na inyuĩ Ngai nĩ amwĩke wega marĩtwa nĩ Hivarine wa Njirũ Jesũ nĩ mũvonokia wa ngoro yakwa Mwathani agocwe nĩ rakena mũno nĩ kũmwona na ririkana gũkũ nĩkuo narererwo nĩ kana kanini Mwathani agocwe handi Saint Bishop kana gũkũruta mũgambo uge gĩkare wava Mwathani agocwe nĩ tũramũcokeria ngatho mũno nĩ gũka Ngai amwĩke wega na nĩ tũmwendete mũno thank you very good onake nĩ ngũmũgũrĩra kĩtenge ake my sister tiguo aya rĩu I have my sisters-in-law and my brother. Please let them come forward. Am I okay? Atukethie wa mbere ona no wake munene wetu guku. Aya. Bwana asifiwe. Andũ aronye mũrĩega. Mwathani Jesũ arogocwo. Niĩ njĩtagwo Esther Wambui wa Mwangi na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya kuona nyinyi wote. Nimekumbuka huyo mrembo mumeona wa mheshimiwa, nimemlea amekaa kwangu, kwa hivyo hata kama mimi ni mfupi kumliko niko na miaka. Bwana asifiwe. Huyu kijana tuna historia ndefu sana. And I want to thank God kwa sababu wakati tulikuja hapa mara ya kwanza nilikuwa nafanya mnisaidia kampeni kidogo, mkamwambia jambo moja, tumekupenda kijana lakini hatujui uongozi wako kwa sababu huna bibi, huna watoto. Kijana mzuri akasikia, si ndio? Akafanya haraka, simemona jeshi yake hapa. Kwa hivyo mimi niko I'm proud of him kama my small brother or my younger brother, na ninajua watu wa Runyenje. Mimi huwafuata sana kwa mtandao
na ninaona kazi njema ambayo mnafanya, lakini kuna jambo moja ambalo nitawaambia katika maandiko, kwa sababu mimi namtumainia Mungu na mimi nimeokoka, ni ya kwamba the Bible says when the righteous are in authority, people rejoice. Hallelujah. It is good because nyinyi mmechagua wale ambao wanaamini Mungu. Huyu kijana ninamjua kutoka wakati tulikuwa kule Kenyatta University, na wakati vile nilikuwa namuona, nilikuwa namwambia karibia kwa Mungu ni kuzuri, na akakubali. Mungu awabariki sana, na kwetu ni kule Kikuyu Thogoto. Bwana awabariki. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai wa moya mũrathime mũno. Naitwa Naomi, natoka Ruiru. Mother na Eric ni sister and brother, na nitukenete muno, nitwakenio ni wendo wanyu muno, ni mwatuhota. As we look at the number, nituona wendo uria mwinaguo. Mwathani arogocwo. Nitwakena muno na nituri muceragira kaingi, ni tondu riu ni mutwikite arata itu. Mwathani arogocwo. Ngai wa moya mũrathime, nitumuhoyagira muno, na Ngai wa moya mwike wega. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Bwana wabariki. Naitwa Rea wa Maina, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nafurahia kuwa mahali hapa. Tumepata marafiki, tumepata familia, tunawapenda sana. Mungu awabariki. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Hamari twajitagwo Peter, na niĩ ndi brother ya Elic. Rĩrĩa mwamutumire athii agethe, gwĩciria nani akĩngorire o wĩra-inĩ oro ũcio. Rĩu tũgĩcemania handũ, rĩu tukĩũrania ũgũkĩte gwĩka atĩa, na niĩ ngĩmũria ũgũkĩte gwĩka atĩa. Na rĩu ũhoro ũcio ũgĩkĩagĩrĩra, rĩu niĩ mũtumia wakwa nĩ ũyũ, nake mũtumia wake nĩ ũrĩa. They are sisters. Mwathani arogocwo. You can get seated. Thank you very much. Riu turaugite ni turikia thaa kenda na program yathie wega piu atiguo. Riu nie ni ngatho ni nacio nyingi muno kwimwe, na ndirai kwigucangia nda ngoro yakwa ikienda gwika siasa, tondu nireguite tungienda tukorwo twina ngwataniro ya kurino twinei tuigwo kiugo kia Ngai na tugoce. Mwathani arogocwa. No voro wa mane ati no anie mutongoria wenyu atiguo. Riu na nina ngatho ni mukoretwo munyitirĩrĩte miaka ina ithiete riu kuthira 5, na mavoya menyu nimo mambikirie kuo atiguo. Mwacoka mwarumĩrĩria kura cienyu. Riu na nienda kuga Ngai no koretwo e mwega, tondu tigani Ngai wana tutingikinyite ava. Mwathani arogocwa. Thiini wa wira ucio ngoretwo ngiruta miaka 4 na nuthu vamwe namwe, ni mwonu guoko kwa Ngai iguru ria wira ucio, na ngagatha Ngai ni undu wa wira uriku ucio. Bwana Yesu asifiwe. Na riu ngoro cienyu no mwende nthi na mbere na gutwika mutongoria wenyu kia uma tamenya no ati waku ringi no wega kumuria toria Jesu arauririe arutwa makinya kwa Philip, aramauririe ngwe riria mwena kuu kirindiri Jesu akinya kwa Philip ni oririe arutwo ake kiuria kiari kinene, akimoria riria mwikirindi uiguaga andu makibande kanjirai andu moigagande uiguaga andu makibande kanjirai andu moigagande uiguaga andu makibande. Tambira irira mwena kuu kirindiri mwigucaga andu makiuga marauga mundu nu. Nie nina ngatho nyingi muno kwi Ngai tondu ngitwika mumbunge wenyu, na asa nirariendetwo ni undu wa iguru ria wira uria turutite wa constituency. Tue twita kanitha wa Kurino turakoretwo na thina munene muno, na tutingiuga ni muthiru completely, lakini turagatha Ngai ni undu wa progress iria
tunyitite gituika mumbunge ciana cietu ni iravetukaga ikaremwa kuthii kuthoma cukuru iria cietitwe na thina wao ati ni umwe ti kwaga mbeca ni gukorwo maina kiremba. Mwathani arogocwa. Ni niraririkana ngicemania na mzee wivare etagwa Njaribu, ni muonire uria rugama athirite mwana cukuru na agacokithwa nake nae na nginya fees ne thanduku na mukondoro akerwo mwana ti athomera cukuru na ni tondu ai na kiremba. Mwathani arogocwa. Ngacemania na mutungatiri wingi wiava etagwa kabisa, ni muonire ndice ekarite mwana uriku ini uria mwana wake no osirwe cukuru mbega muno waguku ndienda kumigweta na maritu ya mwana ucio anae na school fees ya kuriva agirua kuthoma na thina wake ni ndui ni kiremba. Mwathani arogocwa. Riu nake na tondu vuva wa gucoka gutuika mumbunge ni monete vinya wa Ngai na maundu manene magikika tondu cukuru iyo mwana wa Njaribu agirirwe gutonya riu kwina ciana inya ciena iremba na irathomera ku. Mwathani arogocwa. Wana cukuru iyo mwana wa kabisa agirirwe kuthoma nundu wa kiremba riu makinyite atandatu na nomwe ni ararikirie. Mwathani arogocwa. Riu wana cukuru nyingi wana mangu riu ni turatikirwa tuthome kuona iremba cietu tondu kuova kiremba ti kuova akiri kaatiguo kana kuova kiremba ni kuova akiri. Riu na ngacokia ngatho nginya kwi atongoria makanitha na specifically njokerie muthikabu wa diocese ya Embu ya Catholic Bishop Paul Kariuki ni tondu riria natwikire mumbunge na twaria nake na administration yake bishop ucio no ukoretwo agitutethia muno nginya na makanithari maskururi make agatwitikiria ciana cietu ikathoma na ikarikia na actually wana muthenya fulani akina twita kiungano giake gia Katholiki kuria Kivuti na akina thokia Kurino na tukina rwimbo vo na riria twainaga rwimbo vo agiuka wanake akigoca rwimbo waru riu na tukagatha Ngai ni undu wa gwitikirika ku kateguo. Mwathani arogocwa. Riu na Ngai aturutite kurasa ningenire ni mwini wa rwimbo ucio ainire uvoro wangu mwera tuturite nayo iria riu ithiete gicenjagia kateguo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwa. Riu mbere twecikene ati tanoria tuviu ndinendia andu amakara riu no magitugweta nginya mbunge riu ni magwetaga kuri tondu Ngai aikuo kateguo na Ngai atuvirite bara ana ni kurathe karemba ni agatuika rais wa Kenya muthenya umwe na no awari utu kateguo. Actually wana muthenya uria naibu wa rais William Ruto arathomaga running mate wake ai mutwitu na atwitanie na thiire ni ndungite gacuti muno nona gatakwa kungweta nduike running mate wake na riria ndagwetwa ngimenya ngagwetwa muthenya ucio wingi tondu kwi muthenya ucio wingi na tutingituika running mate tuonthe ni uma ni riu Kenya atuika president Ngai atuika mutethia nake karemba kina korwa nyara tiguo arikania no voro gututongoria karemba kina varuka vo tiguo riu tugakorwo tunyagarukite kuria State House muno na atuika president akuri no kuma gaukaga daily makaramukaga kuruta wira kateguo amwe maukite kumenya uria bururi urathie na acio engi maukite kuruta namba kateguo tondu kwi mathina nginya mangithirwo ni kuruta ndui. Riu nina muratha wako ava nirenda amenyekane alafu ngina introduce atongoria mundu uyu ni murata wako muno na ningenire na muona kiungano giki atukethie briefly tukinakethua ni atongoria aria mayava
tukinarikia tukinaria tondu irio ciivo cia wa mundu waguothe ukite guku. Nataka kuwasalimu nyote kutoka wachungaji wale waheshimiwa wameweza kufika kikao hiki na watu wale wote ambao mmekuja. Hamjambo? Hamjambo tena. Nataka kushukuru Mungu sana kwa kuwaona. Mimi ni mmoja wa wale ambao tulikuwa marafiki kutoka zamani. Wakati mheshimiwa alikuwa anataka kwenda kule Kenyatta University kusoma, akakuta mimi nimemaliza na akawa rafiki wangu. Nikamshika mkono akaingia university. Hata mkiona mimi ni mfupi kumuliko, akiingia university mimi nimshika mkono. Na mimi nikasomea ualimu, mimi ni mwalimu. Bwana asifiwe. Wakati alikuwa university, akaona mimi nimepewa kazi na kanisa ya uhubiri, mimi ni evangelist, akanialika hapa. Wale wazee wachungaji tumefanya kazi na wao ya kuhubiria hawa watu. Kuna wakati mmoja akapanga mkutano wa Wakorino wengi kama hawa, hata kama wakati huo pengine hakuwa na nguvu zaidi kama sasa. Tukawa na kikao kule Embu na tukahubiria watu, tukawaambia kuna kwenda biguni, na tukawaambia tunatumainia Mungu kwamba atatufanya vizuri. Siku ya leo tunashukurani kwa Mungu, maana Mungu alituinua, akainua huyu rafiki yangu, na najua vile yale maneno ambayo anasema na wachungaji wako hapa, kwa imani tutafika pale mbele zaidi. Mungu akubariki. Asante. Aya, thank you very much. Riu twakinya bau anga twega tumenya atongoria aria mai guku. Ana ni kwathie kura ri. No mbere ya mbura yurite tumamenye tiguo. Riu aria marenda giti kia MCA. Wa mundu urenda giti kia MCA. Anga twega maukiava. Tumamenye na marito mao. Ukai tafadhali. Ukai. Very good. Anda Munyimondigi kuma Mbere South thĩinĩ wa Embu County, ũrĩa ũretie gĩtĩ gĩa senator na kĩama kĩa DP thĩinĩ wa Kenya Kwanza. President wa Kenya Kwanza nĩ mheshimiwa wĩtagwo William Ruto. Kwa hivyo ingĩkwa ngwenda kuga atĩrĩrĩ, 2017 mwanzure ngĩtuĩka namba 2 angĩkorwo kũrĩ mũndũ ng'ang'anĩte thĩinĩ wa Embu County mwage kũsympathize nake nĩniĩ Alexander Munyimondigi, tondũ thĩinĩ wa Embu County ndiatiganĩria. Rĩu ngĩrĩkia rĩmwe na kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ etũ a wendi mwega a Korino mũbutwo nĩ Ngai wa Ibrahim wa Isaka wa Jacob, mwacoka na kũrĩa nja mũthiĩ mũboe muone cianjĩ cia M1 gaka nĩ condoundi nĩgetha tondũ tũrĩ njamba 13 cia senator nĩgetha ngamũtongoria na bandu ba mĩaka 5 andũ a Embu County mũtikerira. Njamba iria irũgamĩte bau gũtĩ mũndũ mũtageretie otiganie Alexander Munyimondigi. Nĩ mũrequeste Ngai amũrathime. Asante, na nĩ ngamũtwarithia mbere nĩgetha thibitarĩ cietu igĩe ndawa, barabara cietu ciagĩre, manjani monekane wega na maũndũ mengĩ. Mbarikiwe sana. Asante Alexander Munyimondigi. Asante. Thank you. Thank you. Mbere nyambe ndie kigongona kiria tuna kimuthenya umuthi our Archbishop Lutere na ntambugia ba the Archbishop na ni bakubi morona maguta because ni mayango bau ni wega ogo ni wega bio then kanitha yonthe akorino na mabutete ukinya ba muthenya umuthi na ando atongoria awaini kaminga bana Madam Cicely Barire, my sister Njoki Wanjeru, atongoria ndera twe na waba particularly akuma kondo na kondo media team bose kanyaga kani mukethia Kristiano. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nĩramwarĩria mbĩtagwo David Kariuki Njerũ na kũrĩa nja mũno na nĩmwĩgucaga mũndũ wetagwo Rosabi. Ama namna gani? Nĩ niĩ deputy governor wa Embu County na nao kamba mbere kwamba kũmũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ mwĩta andũ wa Rũnyenje na matũra marĩa mengĩ matũrigicĩrie kũrũgama na njamba kari ĩretagwo Eric Mushangi. Yes, my younger brother no kwĩ bandũ nĩrona ta kwa na mundu nĩ mũkũri nĩ mogere bata kwĩbanga haraka because being my younger brother I think kwĩ bandũ tũkwaria nake tondũ no naba wĩra nĩ mwega
bau ningo muria barathi atia bau bengi ni mucokerie ngatho cia mwanya andu a Runyenje na matura maria marigicĩirie area ĩno basically Embu County ni undu ni maumire na njira nene mweri 14 wa April Indian nominations cia UDA na mukiona baina wagiriru kiama kia UDA tukoretwo kirutanithia wira na my brother Bwana Eric Mushangi my sister Cecily Bariri and others na mukindeithia muno mukiona baina wagiriru ngorerenie gukora ngiukiriria bendera ya kiama kia UDA ni senator wa Embu County mweri 9 wa kanana 2022 nyine kumucokeria ngatho cia mwanya na ni mwire kiria turenda Embu muno ni thayo andu mekare mendanite andu matikendanagire nai indiria umwe twarathimite ta wa brother tukendanira wega tugacokeria Ngai ngatho tondu araukirira na andu aria engi a community yetu nini ngi mwendera thayo mwekare mwendanite mutigakore mwe andu akumenana mabinda mothe na mweka uguo ni mukara mwe gutetheka ni mukara mwe kurathimwa na ngumo na kigoci kinene gikinacokerera Ngai wetu otherwise ndire maundu mengi ni kumwira andu aronde mararugama giti gia senator ni nie mwanake uria munini muno na mutikenye gukora mwanake wa kwaba no akore aina andu maikurasa muno keumuri aturagia andu aguciana ukabwai ayabara Nairobi na ukaukeithia family yake. Thank you very much na Mungu awabariki sana. Thank you. Women reps. Women reps angani umwe. Aroneka umwe. Mwathani agocwo ringi ni ndatumwo na ngeithi ni mundu witagwa Wandaro ni mumui Wandaro ngeithi ciake ni ciakinya ni murata wakwa ni njui and yuaona Dina Ngiti Krachi muthenya umwe nachamanirie na ndungata andu na ava o makenjira mweri 22 ugauka riu nikio ni ava nigutia muthenya ucio tondu nimekire wega na marugamia barabara makirugama ha maretwa makwa kana retwa riakwa njitagwa Mere Wangari wa Mwangi kana Mere Mwangi M gwito nigacoka kuria mbere na nineroria giti kia maito wa county na kiama kia ANC mutongoria wa kiama gietu Mudavadi manyitanire na our excellency Dr. William Samoei Ruto ndiramuhoya ground ino ngimwira mundume na mwanduma no gacokia ndumiriri mundume na no gakoragwo ndi hakuhi muno mundume na kiria nganengeragwo ni gacokia na thutha githe ti kianyu ndamuhoya kura cianyu onawe yuaona ndakoya kura yaku Madam Barire ndakoya kura yaku na ndothe agithomo na makiria mutuige mahoya-ini Ngai wa muoyo amurate. Thank you very much. Tukethwe riu ni mapema our bishops na clergy yonthe nitwe tukire our incoming governor Mheshimiwa Cecily Mutito Mbarire Mheshimiwa Mukonji kuria manyata na atongoria engi maukire waundu na Mheshimiwa wetu wa Runyenje Mheshimiwa Mushangi Karemba nitwe tukire tuothe. Bwana Yesu asifiwe. Ngetheria ile arare Bwana asifiwe. Amen. Nipitagwa Njoki wa Njeru kana ndapo N ugai N kwengorani ya emu na N tegwa na nao kava nundu agitio kia Mheshimiwa wetu Karemba tondu ni Mheshimiwa mwega Mheshimiwa wetu na toka kumwena ni thank you ni tondu wa kigongona giki pamwe na atungatiri aria bauka gututungata ni ndie na maundu mengi watigagia kuga ni twacokia ngatho muno ni undu oria tuona mukite na tue tukite wakaire njokie ngatho ni undu wa tariki 14 mweri wa kana andu a Runyenje mwambere kura 20,509
Bendera twaina nominations ya UDA kaunti ngima ya Embu mukimba kura 49 ivurire Iruthi na nini yabogo kumuva yumiriria ati ndiana mugwithia na ndikamugwithia tiguo na wona twathie bunge na mheshimiwa Karemba na mheshimiwa rengi mukathura na gavana wetu nake tumunyitirire nigetha tutwarithie wega Embu county tutasonga mbele ama tutasonga mbele Embu ni tukuthie mbere kati tuthie mbere riu ni wega mundu akaroragia ngari ire rathie wega tiguo tondu kwi ngari ya kuthie kigwicaga na tekinya na kwiri ya kugambia juju ikineka atia ikina kinya na ni undu gundi kwenda kwaria muno mburete naura no itwacokia ngatho ngai wetu amburathime na mwike wega ni ndirarungama na kiama kia UDA giti kia women rep na nimbise guku ciavorire tene kweria maurongo nwanga turenda kwirwa muno makiria no ati nenda kuga u nenda kwira my sister kuma kure mwena wa Embu iria ingi etherero ritwa double N riu rikibandi no karikora thini wa ballot paper na nigetha tutikavote gutukania andu muno tumira woguo twaugire kuria mwena wa ciakigo kuo getagwa mama tosha tondu double N ria tonyire guku rikigia miri nigetha andu aya matigatukanirwe na nau woguo ndinaria nae ndinaruma mundu ndinacinura mundu na nakorwa nae kana ni ndekerwe no ati ngai aturathime na atwike wega no mbere ya kuthie nthi nirenda kumenya guku tondu Embu county twi ya UDA damu teguo wa mundu kava kura ya rais wetu William Ruto Njareguru wa mundu kava kura ya women rep double N Njareguru riu turaugire na mugambo mwe mundu acuragie mbica ya baba wake kithuri teguo akorwa ngathura Ruto ngacuragia mbica ya kiamba teguo tugekira ngurani na kore ukathura mwena wa Azimio na tena itondo ngorwa ricaga kirie kwenda agaturia mbica ya Raila bandu bariko ni tondu kuna watapeli kwa wakati huu mundu arandika arekera nguo akandika araba akandika ndui Ruto menyani Ruto tumenyani Rigathi kana tumenyani Raila nona maivai na kaundu koguo twikire ngurani mundu agacuragia mbica ya baba wake nigetha wake ndukamurisa kende mubuko ta njugu karanga kana kumwendagia tabangi thank you kaini amurathime na mwike wega thank you very much Lisa munone giki uguo kiarendi tondu kivana ta koriri gituraga thoka ateguo riu aya timamukethia teguo timamukethia umwe wao nikio kwaria kateguo our constituency office manager arungame ava arie on their behalf tukinarikia. Thank you so much, Mheshimiwa. The fraternity of the clergy, atongori aria onthe mayava, namwe akorino onthe mukire semeni, haleluya, haleluya, ngoma ishindwe, na Bwana Yesu asifiwe. Ngethia yuguo Bwana Yesu asifiwe. Ninacokia ngatho ni undu wa kuvewa kanya gaka ni mbetagwa Winnie, manager wa ofisi ya Mheshimiwa Karemba na ni member wa team ino yava etagwa team Avane Wira. Twe team Avane Wira twe arutwa tondu ana Jesu Kristo ae na arutwa ake kana teguo. Riu twe arutwa Mheshimiwa Karemba tukoragwa twe vuva yake tukimutethia kuvunjia injili ya Avane Wira na akia bishop wetu. Bwana asifiwe. Riu na twe nituramucokeria ngatho muno akorino onthe ni undu wa gutuva mheshimiwa mwega muno thiini wa Runyenjes constituency. Jipigeni makofi. Riu na murauga ni mumurera nginya age rais wa Kenya. Kindete oma. Riu twe tuturaga na iremba cietu cie ngoro umuthi twavotwa ni wendo wenyu tukinauga na twe twove iremba. Asante, Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. Thiini wa iremba ino ciothe kiria arari ni giki kitheri icio ciingi ni cio muthi giki kia Dominic nikio arari riu ikarai nthi ni muinire kateguo na mwisawa ikarai nthiri na ninona kwina njeci ava uguo kwanja ina ka uniform. Very good, very good. Aya riu ninona twina atongoria airi matigarite a muthia
na atongoria acio aĩrĩ nĩ tomwe tondu nĩ mũnene na mũnini wake, kana teguo. Rĩu nĩ ndokia ngavana mtarajiwa Mheshimiwa Sisili atukethie na ndiga gwa uga okite gwika atia kathi aragite kureta gituru aba aya riu anake ni nirona ena kiremba no gikewa na kio te arari kateguo riu ni atukethia teguo ana ni agutwira kana thirikari iri yake ni tugukorwa twina akurino makiandikwa kuo kateguo. Alafu riu acoke atuonie uria agukorwa ai deputy governor kateguo tukinarikia. Asante sana, ni wega muno Mheshimiwa Eric Mushangi Karemba na mutumia waku Mrs. Eric na ciana ciaku, Archbishop, bishops, senior pastors, deacons, mbigwire mwena ngathi nyingi na uria watuvunjiria umuthi kuma Mombasa, atongoria onthe aria maretia ite namwe a Kristo ningumukethia mweyaro ngethia iciarerare. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Asante sana, ninakena muno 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 no munthi Mheshimiwa Karemba ninakurutira ngovia tondu kuma ndurite utongoria riru miaka 20 ndianona kigongona kinene gia kurino ta giki nono munthi. That means you are an inspiration kwe akurino ndetero nyenje rutheri nginya Embu County, na ningenda gukuvoya witikire twatonya twathondeka thirikari tukathondeka kinene pio kia Embu County we mwenyewe umarete vamwe. Ngai wa moya murathime andu etu ni kuririkana kunyitirira mutharapa barari no turi gukunthi kana tondu twi gukunthi twindui twi barari na kani mwire ni mutite muno tondu thiini wa utongoria wakwa andu aria manyitagirira muno na mavoya ni akurinu na ndiraria uguo ati ni mukenie tondu ni mbere yenyu niraria uira wa Ngai tondu tiri mwete maire nthiite kanithari tukavoya na atongoria yenyu na tukavoya makanithari na tukavoera Runyenje na Embu na Kenya ngima, especially vende ya siasa. Vau vengi baba munjiari Njagwa Mbarire arutaga wira bakuve muno na akurinu na ndiamwereagwa tondu nae keritu kanini, lakini nonaga every time akurino magiuka mucii kuvoya kana rimwaga ngua toguo Mheshimiwa Karemba ukakuite twana twake mbigana watatuo tukanie kanithari especially ya Kanja kuvoya kuo na ni wetikitie muno mavoya ma akurino tondu 1983 kwe mutumia wetagwa Maritha Mukurino kuma Kanja ni waukire na era baba na ukagukwira njata yaku ni mbikuruku na nduroneka takwo kuvota kithurano giki giukite no ati na kurioge na thayo na kungikathiuraga ukathie na umugu niguo kwathiire koguo ni mbitikitie uregwa Mukurino akwira undu amekwambia ukweli. Tukithie nomination Mheshimiwa mbitikiria mbesa ne testimony no tukithie nomination muthenya wa Tuesday nigetha tuthie nomination ya Ramisi muthenya wa Jumaine na ukirire na ngoro ya indito muno tikava mbesa ne uiro yo ngiukira na ngoro ya indito muno ya ndiai mu mamu tuku yakinyire vandu nginya kindu 5:30 na 11:30 na tumira deputy president message na mwira uguo ru negua kwathie nie na gutumira message gukwira ru nie ni nathie independent tini participate na nomination ino to nene guore kuvangitwe na ndingithie ithurano ri kuthirua na wanandia mama kindu 6:30 amvurira mbira
utikuo thiete no nginya wikare kiamari ni ndwikira kuthumbura na mwereithia kindu 7 vuva wa kwaria na tongoria ingi aria maikuria iguru na ukana ringaringirwa murango wa bedroom nerwa ni mami kwi mutumia wiatha urauga atumwa ni Ngai auke muvoye rutondo kiongo gia ikwimbu muno na nauma na thie nona kwina andu engi muno vaunja na meraru andu etu vaine muise twina mithenya iri tuthie ithurano ri timvuta kumuona omwe acienyu mbitikiria itu ni mukethie tukaria muthenya wingi na mwera mutirerewa ii mauka makingethagia mumakimbira mheshimiwa na gasukari te gacoku nuna ta mheshimiwa ndingiaregire kumathaga twi gasukari riu mutumia wa mwiso guka kwini ai mutumia mukurinu ndise kana yava by the way ai mutumia mukurinu ambira ni mheshimiwa ni kutike ndu niresirite kwiwe na ukamavo mavoya ayava nikioyo mutumia uyu na muise kumuona uthio ambira nie nao katuvoye nacoka nyomba nathie na mbere na thimu ciakwa finally atonya atwira tuothe twikare nthi ambira mbikare gatagati ka mami munjiari na mutumia wingi vau uka kuvoya na mami wana ndise aukite ate mutumia ucio auganie voe nirekurukirwe ni ro ambira mbuke mucio mvoye tondu kwi nduma imbere yaku njuku muno na nireritwe mbaitha mugwanja ngorwe ni guku tuvoye na Ngai yakwira ndukainaine ai nawe no votani ni waku mutumia uyu avoire wanegua rumu isurite vinya wa Ngai niguo tweguire by the time tuthirie tondu nginya twai na arume maukite kumona vau asiasa guti mundu utariraga methori nyina ngigwa kweri ucio nirowe kuruka mheshimiwa Karemba ngogu niguo mwigucaga riria namba ye kuruka but kwike undu negwire ingi twanginya mbarie uma na ngigwa ucio nirowa Ngai we kuruka na kimbira uthieru uta kwinaina no menye Ngai ai nawe my sister thank you very much na kimbira nindiresirite kindu kingi na kimbira na ndimurugiru ciana sai kanyo njoke mucie tigai ni mwirei uma wa Ngai muthenya ucio ngiuga nginya Embu kivwairi niyo neguo anga mabox ni mavevua anga ciathire cie kuruka ngithikiriria deputy aramvure thimu kumbira titwitikira ndeto icio irathie na mbere Embu na maundu mathondekwa kuma kuria iguru aria mai mathukangie watu mwandu wengi kuma Nairobi mauka marugamirira ithurano na ithurano ciathie wega anga ucio ti Ngai rukanira mutha uira wa Ngai ni mwire Ngai ai mbere guti undu thuka na koguo andu akurinu uguo muvoyaga muthie na mbere kuvoya na muvoere deputy president William Ruto nigetha nyite giti kia president wa Kenya ni mwetikira kumuvoera mucoke muvoere guku Embu county siasa cietu ikoro cia thayo itai cia irumi itai cia mbara ni mukuvoya muvoere Mwarwanja giatuike ngavana wa Embu county ni mukumvoera mucoke muvoere mwana wenyu mheshimiwa Eric Musangi Karemba one tano tena ni mukumuvoera na ni mwire ikuma ukire thie Karembe my sister God bless you thank you na ningo mwira kaundu gake tondu mundu ndaise kwenja mheshimiwa Eric Karemba ri aukire mbunge wa undu wa magegania twina MP wa Kiremba koguo riu MP cionthe ni cienda kuigua mundu urathurirwe runyenje kavana atia mheshimiwa ndikariganirwo muthenya waku wa mbere ria wathecanire kindu gitagwa maiden speech yaku ya mbere uraga mumbunge na kwi mathiragia miaka 5 matanathecana nayo speech ya mbere but yathecanire within I think the first 1 week mheshimiwa ai mwariu na riria arugamire kwaria mbunge yonthe akirire ki
kuthikiriria mundu ina kiremba araria atia nani mbekarite vau ngienda kuigua ingi kana ni mbisi mheshimiwa akoragwo sawa lakini nakagua na vau ndari ngauga ui kambe guoria gwika atia ruwa kiaria na no aringaringaga nise turingaringaga na kiratu avanthi nge nuri aririe but no by then no akenererwo muno ni ambunge muthenya ucio akiuga ekare nthi ni mamenyire mbu ni agia mutongoria na kuma muthenya ucio ni mbise ni muonete akiaria maita mengi muno mbunge akaririria manjani akaririria kaua akaririria barabara cietu ciana cietu ciauragwo kuria Kianjoko makaririria nani wira wakwa ya kumpongeza na kumunyita guoko na kuga nimesupport vile amesema tondu ninaonaga ni mundu mutongoria mwega so nataka kuambia mheshimiwa Oman no kororaria batetheru tamathe but you are young and your star is rising high runo ngwirie muthenya uri gatonya State House tondu ngakorwo na kura wegua ningitirio kauga mbingurirwe ukathikiriria tuthina ndigakorwo na tuthina twingi mheshimiwa nenda gacai ukambikia gacai ga president nuise te undu mwena gaka kengi ngenuka ngenete riu Ngai wa muoya murathime na ninakena muno ivoya riakwa ni mutunyitire noguo mwerwa ni mukunji mumenyerere mukavenererua muriganirwe ni Deputy President William Ruto usupportete MP wenyu guku Runyenje agauka guku maita makinye 10 aukite gusupport andu a Runyenje na mutikavenererue mutonye kiamari gitagatutethia Jumato atindi na William Ruto kuria Embu tukiaririria mathina ma Embu mundu uraga president agekara nthi na atue mathaa makinya na matano akithikiriria andu a manjani akaua eria onthe akiandikaga mkataba ya maundu maria ageka aga president guku gwetu Embu runga uria andu akwa vai mukarekereria William Ruto vau ni vo muri Ruto niguo tucereretwe ni andu a kuzimika wana mauka vai mukamathikiriria mutikarutaga namba wa thinde mauka ya William Ruto nigia kuguru kuu vai monia ina njara rumucoke mumenyerere uguo mwerwa ni mheshimiwa Mukunji twina ciama igiri ciukite guku na ni cia Azimio na matirenda kuonania kuria mari maragia ta kwa maionga kiama kia Jubilee na kiama kia Mbathi icio ciama igiri ni cia Azimio ugai Azimio na turauga mathie magazimike twe ya William Samoei ukiriria njara mundu ina William Ruto ava riu ni ngwenda go introduce njamba ya ava ukava mheshimiwa Kinyua Mugo uyu mheshimiwa Kinyua Mugo anyata na ararugamire tamu ino arai na Mukunji thurano riaga namba 2 na ni njamba tayari kurutira Embu County wira runani na voyanera Ngai amonie njira na amonia ino njamba ne ingivota giti kia deputy mutirona no evote wanogwa bana mutirona no aroire Embu ne mukumukaribisha guku Runyenje na mumwire mwivamwe nake ati ni mukunyitirira gavana wake asanti sana ngethi tu mheshimiwa ngethi megwe Kanyua tu thank you wega muno my governor nwese mundu ucievo ndungeria muno lakini bwana asifiwe mwathani agocwe ni wega muno ndikwaria tondu atongoria ni maria na kwirwo kava atongoria maria gutiko ndungiongerera kana teguo nora ningi mwirwo ni muri atiriri mwena wa Manyata kura nyumite tiga no akamutu gwithiria andu a Runyenje twina kiriko turaugire kivinda giki turenda tutongorue ni mama tondu mama kana mutumia ngoro yake intha votu va mundu wetu wa Runyenje tuva mundu wa family ya Kulinu turaugire kavinda gaka ni kavinda tugerie ndui tondu tuyonu kundu kwingi kura kurugamiritwe counties ni atumia mawira ni mega mivango ni mega ni wira nwathi na mbere kogo gwetu Manyata turaugire turairugama na Sisire na munyitirire go Sisire guku na Ruto wetu na Karemba wetu na mweko guo
ngai no guturathima embwithi na mbere kutherema ngai ni amwike wega. Thank you. Ni wega muno, asante sana mheshimiwa Kinyua, andu akwa ngai aro murathima sana. Tore mwathani ngai ndirogocwa mbetekirie njokerie ngatho kiama kiria kiravangaga mubango uyu no avau mari metikire marunga me first kiama onthera maravanga mubango avau mari nethenya muno na tuge ni marutite wira mwega mararaga matamama ngai aro murathime karaithi atungatiria ya onthe ni turakoretwo twina gikaro vamwe na atungatiri onthe kanitha cia Kurino na magietikira makavinga kanitha cia muthenya umuthi na ni kwirutira kunene atungatiri wa vau muri ngai aro murathima na mwaramirie mithaka. Tangazo na nita na rĩrĩa Jesu agũkũnthia na wĩra mũingĩ mũno tondu aretagĩrwo andũ a mĩthemba yonthe. Rĩu vena mwana mũrwaru ava na nĩ ũma nĩ mũrwaru nĩ naroria nona mwana ũyũ kaĩ mũrwaru mũtĩ ona ũguo ekarie nĩ aũkĩava ũguo. Ana negua rai 8 lakini ndanavota gwĩka kĩgeranio kana atĩa. Ũyũ rĩu aravatara mavoya vamwe na mbi ya we ũngĩenda gũkorwo wĩna mbia kana gũkorwo wĩ mũgima ugakwirwa wikare u na wina mbia no wende ungienda gukorwa riu twagirirwa gwika atia tumuvoere no mbere ya kumuvoera twike atia na riu twandu muvothi twirirwe twinuke naguo tumutethie varia mundu akuvota kiondo ni turutaku haya ndoya meava ni merereke wa mundu kiria ai nakio ni ambiririe kureta ava. Thank you. Ni ukai piu ukai anatongoria yetu ukai mwathani twauma mithega thiini wa ituna Jesu baba baba twauma ciama thiini wa ituna Jesu baba twauma kirumi thiini wa ituna Jesu baba twauma gwa mithemba yothe thiini wa ituna Jesu baba twauma media mothe thiini wa ituna Jesu baba ona ningi baba twauma andu ali othe a mwiri thiini wa ituna Jesu mwathani ngai wene waririe na Namani mavinda maratumire munambi waku ukiwa nethi aketha mbinjiro na ni muthamaki mwega riu ngai wa Ibrahim ngai wa Isaka ningwete maji baba maria maumite rwiri rukuthie muthamaki mwega nienda kumarathima riu ni mamura nigetha matuike ndo matuike ogonio matuike makwimbura mwana wa mwathani na mwathani turugamite mbere ya metho maku na mbere ya kirindi kingi gitucothiririe mwathani baba nigetigire tuconoka mwathani baba egocithie nawe gocithie gutimu ndukoneka ba muthamaki baba hinya wale tunakurio kuoneka muthamaki baba mwana ole keimbuke riu muthamaki tondu gutindwa riothe baba ingikurema na gutindwa riothe arakurema muthamaki mwega baba ndugetikire tugacamba ngai wa matine gocithie na tore tugwitigitie mwathani roria moko ma thinjiri ngai amambararia moko na mambararitie nundu wa gukorwa ngai wa matine wani marasa mwathani baba toguo ngina tanaconoka nawe ndugatuconokere mwathani baba twakoreire tugatuconokere tuonekanire mwathani nocokie turirikane ni tondu turaukite ava rurakucere turaku muthamaki mwega thangiu ngai tondu tucui mwena wetu na nugite baba aria mai mwena waku mativotagwa baba tungivotwa we wavotwa mwathani na tondu wena wetwa kuma tene baba igocithie
na nĩ thĩinĩ wa itũra itũ Kristo ũguo na rĩtwa ithe witũ mahoya hoyaga harĩ Mwathani Mũthamaki mwega mavinda maria andũ aku manegenete na magakorwo manyonete mũno mũthamaki mwega na ũkĩmarathima kuma thĩinĩ wa ithiga Ngai na makĩambia ũtondu mũthamaki mwega ndwegocithirie na mũtumia wa ndigwa Ngai wa matu-inĩ mavinda maria mũthamaki waba kwagĩte na ng'aragu waba rathima mangĩ mama matuĩke ndawa Ngai kĩrĩa kĩothe mwana waikorwo arĩte kana akanyua kana agaikĩrua kiume na kũthiĩ na kũwerũka na kũrutĩrwo ona angĩkorwo nĩ kĩrumi kĩa rumani rĩrĩa mathire Mwathani rĩ baba rĩkĩkĩthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrutwo Jesũ Jehova nĩtũgwĩtĩkĩtie baba nĩtũgwĩtĩkĩtie Ngai baba nĩtũgwĩtĩkĩtie reke rũi rwa mũtharaba twarie igũrũ twarie magerio tũtũrie ciama na mĩthega tũkire ng'eng'eno na mĩtire mũthamaki waba baba twacũkire mũtharaba waku Mwathani ĩtĩkĩra baba kwĩgocithia tondũ wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũguo na rĩtwa rĩa ithe witũ ni wega thank you so much na ndonde thengi mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgera hamwe na mwana ũyũ rĩu nake Ngai ũrorathimanaga aromũcerera nĩkenda kĩmũrathima na arĩa mangĩkorwo marĩ arwaru amahutie nĩkenda magore Ngai we ũtũraga tene na tene ithe wa Mwathani wetu Jesũ Kristo nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku Mwathani tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ mega kuma rĩrĩa Mwathani twambĩrĩirie kũbanga mũbango wa gĩthomo gĩkĩ Ngai wakwa nĩ ũkoretwo wĩ hamwe natwe na tũtionete ũndũ ũngĩ tũritũbĩra ngoro ciitũ rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwa twagũcokeria ngatho tondũ kuma thaa ithatũ cia kĩroko ũkoretwo wĩ hamwe natwe Jehova na tũtionete ũndũ ũngĩ tũmakia na gũtirĩ Mwathani kĩndũ tũngĩgũtegera tiga tũkwĩrire nĩ wega amũkĩra ngumo na ũgooci ciumĩte ngoro-inĩ ciitũ lazima tungatĩri Mwathani arĩa marakoretwo makuĩte gĩthomo gĩkĩ na njĩra ya mwanya ũmeke maũndũ matha na maũndũ motugi lazima kĩama Mwathani no mabe kĩoneki kĩnene nene Mwathani kĩa gũtũtongoria bu batigarĩte rĩtwa rĩaku Mwathani rĩkĩgocwa nĩguo nao kameke wega lazima arĩa othe Mwathani magwatanĩrĩte hamwe na kĩama nĩ tondũ wa mũbango ũmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ Ngai wakwa nĩkĩenda mũthenya ũyũ ũtuĩke a success ũngĩretĩkĩra Mwathani kũmarathima one Mwathani kanitha waku nĩ ũkire athuri magĩkuo atumia magĩkuo anake na airĩtu na ciana nini nĩ marabatara kĩrathimo gĩaku Mwathani wowe ũrathimanaga lazima wĩra wa moko mao lazima mĩciĩ yao lazima mĩtũrĩre yao ũmekage wega tũkĩthinga Mwathani nĩ tũthiĩte ciacarĩ Ngai wakwa nĩ twakũboya ũtũbe thayũ bũrũri-inĩ wetu wa Kenya ndũkanetĩkĩre Mwathani gũgakora kwĩna ateti magatonyia mbara itonye makanie Mwathani andũ aku mekare na thayũ na tondũ no tũthiĩte kũthurĩra Ngai aici arĩ makũremerwo mabecaga athamaki a kũmanyamaria na rĩrĩa makwathĩkĩra ũkamaba athamaki ega akũrathima rĩtwa rĩaku ĩtĩkĩra Mwathani ũtũbe athamaki ega na tũngĩkorwo tũkũremerete Ngai ũtũrekere thaa nĩ ciakinya cia gũtigana na no nginya Mwathani tũtigane twatigana mũthamaki wa thayũ arĩa makũthiĩ gũkubia na arĩa makũthiĩ gũkũraca Mwathani mabetha cia rũgendo ndũgetĩkĩra Mwathani gũkona kamũndũ kiuma kĩthomo gĩkĩ gĩkeno gĩkĩ gĩkarĩkia na mũtino kania mĩtino kania ndwari Mwathani kania ikuũ kania maũru lathima na Mwathani lathima athuri no lathime atumia ũrathime anake na airĩtu na makĩria ciana ciitũ Mwathani iria ciĩ cukuru ũirathime twatigana mĩrĩ Mwathani nĩ twakwĩbokera mĩtũrĩre yatũ nĩkĩenda tũikarie wega na tũngĩgacoka kuonana rĩngĩ Mwathani no kwa tũgagũcokeria ngatho lathima mũthamaki wa bũrũri pamwe na arĩa mathanaga nake lathima mũnini wake lathima kaunti ciitũ Mwathani ciothe cia bũrũri wetu wa Kenya nĩguo Mwathani kabinda gaka ka ithurano Mwathani tũkathurana na thayũ rĩtwa rĩaku Ngai na rona Jesũ Kristo twaboya na twacokia ngatho
kugwatanirei wega wa mwathani wetu Jesu Kristo na wendo waku Ngai na yogwatanire Roho Mutheru irekaraga na ithuĩ ingo cionthe tene na tene. Amen. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Ngai Mwana na kĩa Ngai Roho Mutheru kĩrotwaranaga pamwe na mwĩrĩu na vingo cionthe nginya tene na tene. Amen. Mungu awabariki. Muthenya munene thĩinĩ wa Nyenjes na matũra marĩa marigicĩrĩtie nĩ tondũ nĩ twagĩte kĩrĩko na Ngai wetũ rĩrĩa agatũthirĩria mũrimũ wa corona ta Kũrinũ nĩ tũgacemania hamwe nĩguo tũmũcokerie ngatho tondũ Kũrinũ nĩ twakanyĩrĩrĩtio mũno tũtiabotaga kuinĩra Ngai wetũ twĩkĩrĩte mask na ũboro ũcio naguo gũkũbĩbanĩrĩria no atũretagĩra thĩna tondũ Kũrinũ mainaga maĩ hamwe rĩu na nĩ twethaithaga Ngai tũkamwĩra Mwathani ũngĩtĩkĩra na ũkĩona kwagĩrĩre ũgĩgatũthirĩria kĩng'ũki gĩkĩ gĩa corona bũrũri wetu wa Kenya arathi tũbote gũkuinĩra nĩ tũgacokeria Ngai ngatho. Rĩu na nĩ twatuĩte mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 22 mweri wa gatano mwaka wa 2022 nĩguo tũgacemania gũkũ Kagari Primary School nĩguo tũkorwo twĩna maboya manene mũno ma gũcokeria Mwathani ngatho tondũ wa gũtũthirĩria corona bũrũri wetu wa Kenya. Na rĩu gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩrarĩ gĩthomo kĩega na Kũrinũ nĩ maũka na wĩngĩ mũno na nĩ tũrarĩ na Kũrinũ pamwe na andũ arĩa mataya Kũrinũ onthe ũmũthĩ tũrarĩ gĩthomo gĩa Kũrinũ tũgĩcokeria Mwathani ngatho na nĩma nĩ twera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũthirĩria mũrimũ wa corona. Pamwe na ũguo nĩ twakorwo twĩna kanya ga kũboya Mwathani nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yũkĩte bũrũri wetu wa Kenya ĩratũma andũ wetu macanga mbia na kũthĩnĩka kũnene mĩrimũ ta kansa na mĩrimũ ĩngĩ. Rĩu nĩ twaboya Mwathani etĩkĩre atũthirĩrie mĩrimũ ĩrĩa ĩratũma andũ wetu makua na ikuũ cia naihenya na rĩu ũboro ũcio nĩ ngwenda gũcokeria andũ othe ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgwatana pamwe na atue. Makĩria ma ũguo nĩ twoca kanya ga kũboera bũrũri wetu wa Kenya na makĩria tũkĩboyagĩra mũthamaki wetu ũrĩa ũtongoretie His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta pamwe na Deputy President na arĩa othe mathanaga rungu na tũgĩcokagĩria Mwathani ngatho tondũ tũthiĩte kavinda ka ithurano no twaboera bũrũri wetu wa Kenya na twarĩria andũ arĩa othe marenda itĩ pamwe na arĩa makathurana tuothe twĩtĩkĩre tuige thayũ nĩguo tũkathurana na ithurano ciĩna thayũ na andũ matikarete ngũĩ tuothe twĩtĩkĩre tũtuĩke ya Kenya na tũtuĩke andũ a kũiga thayũ na tũkathurana na thayũ mweri wa kanana. Ũmũthĩ no tũgocaga kanya kengĩ wa narĩo tũgĩcokeria Mwathani ngatho no tũgũcokagĩria bũrũri wetu wa Kenya ngatho cia mwanya tondũ na buka mbere Akũrinũ marakoretwe magĩdiscriminatwo kana makĩrega gũkonsindwa rĩrĩa kwagĩa maũndũ ma mawĩra na gũkĩria ciana cietũ ikoretwe ciĩna thĩna ciathiĩ macukuru marĩa manene ma kũthoma secondary school na universities ciana cia Kũrinũ irakoretwo itagwĩtĩkĩrua ithoma na iremba. No rĩu mavinda mama no tũkwenda kuganwa wega tondũ cukuru iria ciaregete gwoca ciana cietũ nĩ tondũ ciĩna iremba na makĩria secondary schools na maretĩkĩria ciana cietũ ithoma na iremba. Koguo nĩ tũgũcokeria thirikari ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩra kwaria na ministry ya gĩthomo ciana cietũ ciatĩkĩrua gũthoma cukuru na iremba na nĩ tũkwĩvoka kuma bakũthiĩ na mbere ũboro ũcio no kũthiĩ ũgĩkagĩrĩrwo nĩguo ciana cia Kũrinũ ivote gũthoma na iremba na gũkĩria no tũkwenda kũboya thirikari ya Kenya thĩinĩ wa forces cietũ cia kĩbũrũri ciana cietũ rĩmwe nĩ iraimwo na kanya makorwo maĩ na iremba gũgĩtuĩka matingĩvota kũruta wĩra wa jeshi maĩ na iremba. Rĩu no tũboye thirikari narĩo anabu gĩtũrorie nĩguo anake tu na airĩtu etu arĩa makwenda kũthomera wĩra wa military na wĩra wa forces mabote kũthoma na mabote gũtrainwa maĩ na iremba tondũ nĩ kĩvoto kĩao. Nĩregua gĩcokia ngatho mũno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa atongoria othe akristiano wetu a Kũrinũ gwĩtĩkĩra kũvinga makanitha mao nĩguo tũke thĩinĩ wa kĩbaro gĩkĩ gĩa Kagari Primary School nĩguo tũkorwo tũkĩvoya Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩkĩte. Tuĩ nĩ tũrauria arĩa othe maretia itĩ na nĩ tũkũbagĩra ũndũ ũcio nĩgetha makorwo mena thayũ tũngĩenda bũrũri wetu ũkorwo wĩna thayũ na mũthenya ũcio akorwo wa kĩthurano gũgakorwo kwĩna thayũ. Nĩ tũrauria amemba yetu othe kana wananchi wote wa Embu County makorwo maĩ na ũndũ ũcio ũboreri
matikaĩtĩkĩre kugĩrĩria mũndũ wana ũrĩkũ ũrogoka mũndũ wothe nĩ athikĩrĩrue lakini kura nĩ thiri Yesu nĩ ngwendete ũrĩ kĩndũ gĩakwa